Igoro yakwa horera na weterere Yesu. Igoro yakwa Ocio Ngai. Igoro yakwa horera. Igoro yakwa horera. Ndungata cia Ngai ndikwenda tukaria mahinda manene nĩ tondũ mũthĩ tũiga nĩ nyĩmbo nyinyi na mahoya na kwareria Ngai athikĩrĩrie bũrũri witũ wa Kenya. Na ngona andũ aingĩ me mũno mĩtambo-inĩ, mũndũ ũgwĩtwo Bishop Samuel kuma kũrĩa Sabasaba, asante sana, wakiuga mũkinyire tene mũno mũno kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ na ũgakĩririkania mũthenya wa Sunday mwena fundraising nene mũno ya kanitha waku. Thank you mũno Bishop Samuel, arĩa othe mendete mũtungatĩri ũyũ
tukamunyitirira kuria gwitagwo saba agakorwo na harambee nene muno ya kanitha amwe 29 tukire hamwe baba. Asante sana Reverend wa Mariamu, riu utuhariririe giikaro tondu hau hetagwo Ruiro wa Taram. Umenye ukinye tene brother na roke rucini thaa 9 ndudu wa kiharo kiu no ite mai na maguta tugigakora kina gukuku na mburira cie kuu guo na theru tugakuria Ruiro wa Taramu ni twagutumire kuu umenye nikire mutungatiri ni kwigua kanitha ndirawita KK. Yes. KKK. Yes. Kanitha kuhandwo ni Kristo. KKK. Kana kigongona kuhandwo ni Kristo. Yes. Riu umenye ndigagithwe mukonyo brother. Dani Mukorino, asante sana. Richard wa kanitha wa ACK, asante sana. Mundu gwitwa Hosea Mwangi kana Dr. Hosea Mwangi wakijira leo tuko pamoja sana na ukakije unangoja akibisha ukagiri sana tumwana we kuria uhikine wa mundu gwitwa Shege wa Wiri. Asante za mundu to Kenywa wa pia Kenywa wa Rhythm uko pamoja sana. Warea Mukorino turaina we kuria kwa mundu gwitwa Kaoge Investor muthenya wa wale uliko Wednesday. Thank you. Na turakiona itura ria kwanyu rihana na heho ni rari nene muno. Reverend Murehia, asante sana kanitha wa Emmanuel Church Kangare, tuko pamoja sana. Mundu wetu Kingori wako wakijageithia Shikiki Mwasi muno. Mundu wetu Kingori ni yako geithia Shikiki Mwasi. Mundu wetu Karivindira gikuona hadi Sam. Oh, okay. Gocho aje tuko hadi Sam. Yeah, thank you. Riu dona aigete yuko hadi Sam rudaiga inyuothe muko hadi Sam. No. Yarajira niko hadi Sam. Thank you. Riu dake igiri inyuothe. You have ugiona mundu ra gucagura everything. Thank you. Mundu wetwa gacere wa plus wakijoga na koja Peter wa Gatanga Reverend kuria wa kuma kure wetagwo Murera kuria Ruiru gakije inyuothe ne mwithagathagite muthenya wa Sunday ya mweri 29 inyuothe mugakoro kuria Ruiru stadium. Mundu gwitwo Reverend Joroge wakijira kanitha wa People's House of Worship Kagio inyuothe mimitambo ine ngai murathime na mwike maundu mega hatiri undu ungi no kuona ndirona my brother yuko pastor etagwo Peter ithe wa Methusera. Yes. Na tondu we haha nigetha tuingiririe athuri aria mokite ri no wega komba kumunyita ogani ithaa riri na gukuririkania ndagika cio tigarite kwamukira mbeca bari ithaa riu wona riinekirira kana ndagika cio tigarite nigetha ithaa riinekirire ndirona ritigarite ndagika cigana ndagika nini muno na ngakiona ndamenyithio wina hamwe na ithui na tondu hamwe na ithui ri ndureke nyambe ndijarie nake gutwo Nancy Wangui. Nancy, hello Kameme. Nancy Wangui. Nancy yako. Hello Kameme. Hello. Ndiramwigua na haha. Muhotani witu wa Ngwani akiaria. Nancy. Ndiramwigua. Nancy ndirakuigua nie. Ni urajigua riu? Hello. Hello. Ni urajigua? Nancy, ni urajigua? Ni urajigua Nancy? Hello Kameme. Haya, Nancy ndiramwigua na tugicokereria nigetha tukorwo na mundu gwitwo mundu wa gubanga wira. Hi Nancy. Hello Kameme. Hello. Yeah. Kwa hana atia my sister. Oi ni dina uru. We mwena uriko my sister na nije tago Martin wa Janet guku ne gwa Kameme TV. Oh, di mwena wa Eldoret. Haya, Eldoret Kameme ni rakinya wega. Irakinya wega pio. Uratuona wega pio. Asante sana niguko wa mitambo ni ngwirite andu magerie munyaka wa ciringi 300. Na computer ni ya ndehera ritwa riaku. Watuika we no muhotani wa 300. Thank you muno. Ukugeretie maita maigana? Ngugeretio maita 3. Maita 3? Ngai nio kaitha ria mbere we no muhotani witu wa mbere. Na ni jo ithaa ria keri kwina muhotani ungi. Lazima ine ngai fio. Asante. Thank you, kwaheri. Kaheri. Asante sana. Lazima na Kameme gature. Niguo rikanto ni Jehova. Thank you. Asante my sister. Ucio no muhotani witu wa mbere na ndina muhotani ungi wa keri
rĩu nego korwo ngĩethana nake ithaa rĩu rĩngĩ tũkĩrũga rĩona ndaika ndamenyithio nĩ my producer twambe tũrũge ithaa na agakĩona Njoki mĩtambo-inĩ na agakĩnjĩra kĩgoco imeshika sana na agakĩnjĩra tuko smart sana. Thank you Njoki, na mũthenya wa mweri 29 tunakungoja sana kule Ruiru Stadium. Jose agĩcina agakĩnjĩra leo kĩgoco iko tune sana, tuna kĩgoco imebaba sana. Tito wa Bethi ekuo mũno. Thank you na kĩnjĩra tagwo Vanessa wakĩya tuko tune sana inyuothe ndirakĩmuona thina bena kũtũrekera message nĩ tũgũcokereria nacio kũrĩa guothe mũragĩtũnyita na twarĩkia kuthi kũrĩa matuka-inĩ tũgũcokereria na our brother ũgwĩtwo Peter wa Gatanga thĩinĩ wa Kameme TV mũthĩgi wa Rũrĩrĩ. Tũthiĩ bureki tũcokererie na our brother Peter wa Gatanga, twende. Huvumilia, upendo hufadhili, hauna wivu, haujisifu, wala hauna kiburi. Upendo hauji kwa masharti, bali hukusudia kutoa tu, wala sio kuchukua. Kupata upendo kama sikiza tune yako, dial *811 *621#. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Kiumia mweri 29 Septemba, Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Martin Janet nĩ tũrakũrehera mega kĩgoco mashinani live 2024 o hamwe na mahoya ma kũhoera ciana rĩrĩ ireharĩrĩria gwĩka igeranio ciao cia kũhinga mwaka nĩ kũrĩa Ruiru Stadium. Oho no tũkahoya kũhukia mĩtino ya mĩaki mathukuru-inĩ na mĩtino ya barabara. Martin Janet nĩ agakũngũĩra nyĩmbo igĩrĩ njerũ mũthenya ũyũ. Ndungata cia Ngai matongoretio nĩ Dr. Victor Gabriel o hamwe na aini na atongoria a bũrũri nĩ magekinyia igongona rĩrĩ. Nĩ Sunday ya rwĩmbo tu na gũthaitha Ngai, ndũkanatĩre. Wow, nĩtũcokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Tũragoca Ngai nĩ kuona message ũrĩa ciĩ nyingĩ kuma
kaunti ciothe ciaragio atiriri. Mundu gwitwa Bia Peter Wagatanga amesalimiwa na Ndani Mukurino, asante sana. Peter Wagatanga ni uraingira thaa ici. Pastor Neftari na kuona sana kaja salimia Tito wa Beth na mwambie tulikuwa na ye mazishi ya yuo reporedi huko Sabasaba. Amesema hivyo. Asante sana mundu gwitwa Dirago, asante inyuothe Ngai aramurathima. Message ni nyingi muno na ni kuga eroreri matwiroreire kona ciothe ciumaga huho na hatikiri undu ungi no kwamba kwamukira ndungata ya Ngai haha. No mbere ya ndungata ya Ngai no wega gukumenyithia ati muthenya wa umuthi twina mwago munene muno mwago wa gukwira ati ahunjia maroka haha ni ahunjia aria tuko tukihoya ni tondu wa bururi witu, ni tondu wa maundu maria turahitukira thiini wa bururi-ini witu. Atongoria maratutongoria Ngai witu amahe wendo, ni tondu twamathurire nigetha matutongorie. Tutiamathurire nigetha tukaigua siasa mwena uyu, twamathurire nigetha miaka 5 makorwo marutite wira. Riu ndathikiriria murimo uria ngaigua siasa, ndathikiriria murimo uria ungi ngaigua siasa. Ngai witu no tugwire maru-ini tuhoere bururi witu nigetha tutongorie, atongorie andu ake na gutigaitangike thakame, gutikage na uitangiki wa thakame. Akone mathukuru-ini maitu ciana citu igithoma ma secondary, ma university, aria me primary, ona me kuria manathari, ciana citu iciko thomaga nathari. Ngai witu acitongorie na icoke mĩciĩ yao no gima mwega wa mwiri. Niko umuthi turera mwatharirikana bũrũri witũ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩno na wikare hau. We wendete mahoya, we wendete kuhoya, wikare hau ndukagerie guthenga. We wendete bũrũri waku, we wendete ciana ciaku, we wendete wĩra waku, we wendete bũrũri waku na atongoria aku nĩ ũmendete. Ta ikara hau nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũngĩrũgama ithenya rĩa kuhoya, na nĩkĩo tabarĩra ĩno ya Kameme TV, Kesha ya Kameme, turarũgama ithenya rĩa bũrũri kuhoera nĩ tondũ ndungata cia Ngai ci hamwe na ithuĩ, na nĩkĩo maharĩrĩirio moke haha. Ndĩrenda kwamba kũrĩha mbiru ĩno ya Dhahabu Land Limited. Ndĩrenda kũmenyithia ũhoro wa Dhahabu Land Limited, ũhoro wa gĩcindano kĩrĩa kĩna Dhahabu Land Limited. Ngwĩre atĩrĩrĩ, sherekea na dhahabu, rĩu dhahabu kana sherekea na Dhahabu Land Limited rĩu nĩ mena na kĩhĩtahĩtano kĩretwo sherekea na dhahabu. Ũrehotana na ngari ya Probox ya Toyota Fielder o hamwe na Mazda Demio, na no ũndũ mũhũthũ mũno nĩ tondũ angĩkorwo wĩ mũigithia wa Dhahabu Land Limited ũrabatara tu kũregister na ciringi 10,000. Akorwo ndũrĩ mũigithia ona we mwĩtĩkĩrie kuingira kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa ciringi 10,000. Ũguo we wĩ hau wĩna ciringi ngiri ciaku 10 no ũingĩre kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa Dhahabu Land Limited na wĩgĩre ngari ĩno ya Toyota Fielder kana Mazda Demio o hamwe na Probox. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ tondũ nĩ ngiri 10 peke yake nĩcio marakwĩra wĩingĩre nacio, na oho o ũraigithia ciringi ngiri 10 waiga ngiri 10 ucoke uthi na mbere na kuigithia gwa Dhahabu Land Limited, wahota kwihotanira holiday maraheana o enyewe ni tondu wa uria tuikite customer wao, magagutwara kundu gitogwo Masai Mara gakirorera kuu uguo, kana magagutagwo kuria Masubi. Oroho no wigire voucher nigetha makwire thi handu wike ga shopping kega. Uhoro makiria no waranirie na Dhahabu Land Limited thini wa namba ino ya thimu. Uhoro makiria ni 0707 177 177. Namba ya Dhahabu Land Limited niyo mioe nigetha wikire kihitahĩtano giki kiega ni 0707 177 177. Thini wa Dhahabu Land Limited thaici no wihotanire ngari ino ya Probox kana wihotanire Fielder kana Demio. Ngari ino ni njeru biũ na rogubuku nao nĩ yandĩkĩtwo kambuni yao ya Dhahabu. Ũguo no gũcenjerio waingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩa Dhahabu Land Limited. Gakĩgoca Ngai nĩ kuona message cia nyingĩ kuma guothe bũrũri witũ wa Kenya, ona wa para njĩra Martin wa tuko mitamboni sana, mũkũrũ wa-inĩ geithia gatanga mũno njĩtagwo John wa Karano, na tuko tune sana na twenda kũigua our pastor mtarajiwa ũgwĩtwo Peter Wagatanga agĩtũingĩrĩria athuri arĩa aharĩrĩirie moke mahoere bũrũri. Karibu sana my brother ũgwĩtwo Peter Wagatanga. Oh yes. Mwathani arogocwo. Amina. Kũrĩa wothe waima kũhana atĩa? Kwĩna thayũ mũingĩ mũno wa Ngai. Amina. Ngai nĩ atũrĩithĩtie na agatwĩka wega. Turona message kuma kũrũ na kũndũ. Nĩguo. O rĩrĩa ngwetire rĩtwa rĩaku. Yes. Andũ nĩ makwendete. Nĩ Ngai mwega. Ũguo nĩ ũkwenda wĩtane yeah.
tubange wira ucio nitubage nitukubanga wira ucio Martin kuria waima kuhana atia kuria ndauma kwina thayo yes mwathani ni andeithĩtie na akarĩithia nyũmba yakwa amina na arata akwa na arĩa tũciaranĩirwo mwathani ni anjĩkĩte wega amen rĩtwa rĩake rĩrokigathwo ĩ tondũ nĩ Ngai mwĩki maũndũ marĩa mega ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya mũno nĩ mũthenya mwega mũno Martin nĩ ndĩra andũ arĩa megũkorwo makĩhoya haha nĩguo twamarutaga arũ nĩguo tondu kwina ritana ritanitwo ni Ngai we mwene nigetha aririkane bururi wake yes tondu kiugo kia Ngai kiugaga ati andu mangiuma nako yes aria mariragira Ngai na to kurira Ngai yes kuririra Ngai na kigi nigetha maririkane bururi uyu yes nigetha Ngai ahonie bururi uyu utanamba kuigira message iro rahoya uraria ri niguo tambo magwetere Mark Bishop mwana twinamo twina Archbishop witagwo Gicaru ucio akuhunjagia na makanitha metagwo Billy Shiba Israel wow na twina Archbishop witagwo Samuel Kagiri wow na ahunjagia na igongona ciĩtagwo East Africa Israel na twina Archbishop witagwo Ibrahimu Ngugi wa Gacuhi ucio nake ni baba witu munjiari ahunjagia na igongona ciĩtagwo cia Kenya Israel na othe monganĩte nyũmba-inĩ ĩno twĩtwo ya Ngai nigetha tuhoere bũrũri ũyũ witũ na nigetha twĩte Ngai atuonie njĩra tondũ no yo ngĩtuonia njĩra atuonie njĩra ya riumĩrĩro. Karibu sana dakika nini muno yes nigetha tukorwo tukĩingĩria Bishop wa mbere. Asante sana na Martin Ngai akũrathime wamũkĩre ngeithi nyingĩ mũno kuma gĩcigo kĩrĩa ndungataga gĩa kuma kũrĩa Kawangware Ruta Satellite our Archbishop Petro nĩ akũgeithirie mũno mũthuri nyenda mũno na nĩ ũgeithirio nĩ Archbishop ũngĩ wĩtagwo wa John kuma kũrĩa Laikipia mũthuri mwega biũ na wa Kenya anjĩra ngũgeithie wa Kenya nĩ ageithĩke na njĩra ndũkanine nake na ngathi ya Buraki na maitho mana no ndananyona ndamenya maitho mau mana nimo makũhitha nimo ena gĩkari kĩnene mũno nĩ Ngai wĩkĩte thengi wa Kenya niguo karibu sana na no tuthiĩte wega Martin na nyina wa Methusela arĩ okuo na no aratumĩra andũ nguo Karo arĩ okuo Ngai mwana mũndũ ũcio nĩ designer mwega nĩekĩte wega harĩa Kariũbangi rĩ tiguaga mũirĩtu mũtumia ĩti Ngai mwega ũrĩa designaga andũ wega mũno agakĩrora andũ na mũnabii wa Ngai wĩtagwo Methusela na Umenyeru Methusela nĩ akinyĩtie mĩaka ya gwĩka ũgathikĩrĩria Ngai nĩ aramĩoya arakinya guo nyũmba agakwĩra mũndũ wa Ngai anga wĩ handũ wathiĩ ũguo ta wera njĩra ukira raini njega gwaku nyumba ayeni karibu sana kiugo oke nini asante tuingire na our bishops niguo Martin umuthi ndirenda twarie kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ndikihete kiugo gia kuga ati Ngai ni egutuma ritho riria rikwagirire rikuone na Ngai ni atumire ritho rimwe rione mundu umwe wathinikite ihinda riria rinene muno aumite bururi witagwo wa Moabi bururi wari na thina na bururi wa maninire ruciaro bururi wa ninire mundu maithe mao no kaninira nginya muthuri wake bururi wa maninire muno na bururi wa matwarite na thina muingi muno Ngai agituma ndumiriri ya Ngai ikinyira andu metagwo Ruthu na Naomi nigetha maigua ati Ngai ni arikanite Bethlehem Juda na akamahengera kimera kuo makiuma bururi wa Moabi magioka nginya Bethlehem kundu kuria kwari kwao na muthenya umwe ugikinya na hau niho ngwenda twarie Ruthu akirora Naomi akimwira na riu ni ngumagara nigetha thie kuri andu aria maragetha ngano thie ndi thutha wao nigetha kiria kinini matigia thi ngakioya nigetha tutikae ningi gukua ni ng'aragu iria yatumire tume bururi uyu wari witu Ngai agituma ati hindi iria Ruthu athire akionwo ni maitho ma mundu wetagwo Boazu na hau niho ngwenda tuthome Martin ni tondu ithuothe ni kuma twaumire bururi ungi aturagire bururi wari na mathina na kundu tungiathinikanire bururi cioneki citu cingiatwikire ta ciathira no ni tumagarire tugithie kindu kiria tutigarite no ritho ria gutuona nigetha ritikirie kindu kiu kinini tuonaga tuone na tugie na thayo thiini wa ritwa ria Jesu nirenda tuthoma ibuku ria Ngai thiini wa ibuku ria Ruthu igire twambiririe kari kianda ka 4 hindi o ni hindi ria Ruthu aumagara na Boazu tukahindi o iyo hari gaira tukandikitwo atiriri ni undu ucio akiumagara agithie akiambiriria kuhara Saeli kou migunda-ini ari thutha wa aria magethaga na gukinya atiri Ruthu ekorire akiruta wira mugunda-ini wa Boazu ucio wari wa muhiriga wa Elimeleku o hindi uyo Boazu agikinya oimite Bethlehem na akigeithia acio magethaga akimera atiri Jehova aroikara na inyue nao makimucokeria atiri Jehova athima Boazu akiuria murugamiriri wa acio magethaga atiri muiritu uria ni wau nake murugamiriri ucio akimucokeria atiri ni Moabi uria wokire na Naomi kuma bururi wa Moabi nake oigire atiri ndaguthaitha unjitikirie hare Saeli na nyunganie iria itigitie itia-ini ndi thutha wa agethi nake athie mugunda na arutite wira ategutigithiria kuma o rucini
nginya riua nginya riu tiga o ihinda inini ekuhurite haria kiruruini. Martin wito niturutite wira munene muno Makai. Martin wito nitwerutanagiria muno. No ni kuri andu makoragwo mathiite mbere itu. Makai. Ni kuri andu matuthiaga mbere. Turutite wira oguo. Turutite wira hindi iria tungiteithika magatuthie mbere. Na tondu nio mathiite mbere na nio monire utheri mbere. Ndirenda wone uria Boazu oria. Tondu maitho make ni monire muiritu wina kio. Tondu kio nigitanire. Tondu kirathimo kiria Naomi rathimire Ruthu nikio mumire thutha. Maitho ma Boazu makirora makiona mundu witumite makiona mundu uthiite. No ni atirire Martin Boazu agikorwo tiacemania na mundu utari na uiru ngoro thina ni guturania na andu matendaga kuona ukimahituka thina ni guturania na andu aria matendaga kuona ugiteithika mundu uria woririo akiuga ati mundu uyu ni Mumoabi na ni uria mokire na Naomi na mundu uyu ndari arahuruka kuma hindi iri ukire na ni ehoete ati etikirio athie kirogotaga kiria giatigara. Tathikiriria Martin kuria thina wa andu aingi umite ni tondu wa ciuria iria ciuragio nigetha uteithike gukagie na andu makumenyire na njira iri itari njega. Andu acio maheanaga ndeto njuru no ni ndahoya na kigongona kia Ngai. Ngai arotuma umuthi wiroreri witu kungikinya ni kuri kiuria gikuranio nigetha uteithike. Ngai arotuma kiurie mundu uria kwagiriire. Ngai arotuma kiurie mundu utari oiru. Ngai arotuma kiurie mundu utagiguthiira thiini wa ritwa ria Jesu. Tarora wone mundu gwitwo Ruthu thina uria umite naguo kwao makomete hau na nyina nyaciara we akona riu nitukomete gutiri na mundu ungienda gwetanio na ithue tondu turi andu menaire manyingi muno na turi andu mekiritwo ati tuhana ta rurire rwa gukua akiona ni ndigukira hano ni kumagara. Ngai uria watukanire na Ruthu angirotungana na mwiroreri witu. Ngai uria watukanire na Ruthu angirotungana na bururi witu. Ngai uria watukanire na Ruthu arotungana na mwene mucio ucio thiini wa ritwa ria Jesu. Tagithikiriria wega hindi iria uhoro waheanirwo werekanite na uria wari na Ruthu. Boazu akiuga agikora Ruthu akimwira mwari wakwa ni ndaigua na njiguite uhoro waku na riu ni ndathana witikirio ndukanathie kwetha irio ndukanathie kurogota Saeli mugunda ungi urogotega mugunda uyu na nginya no ngikanyota unyuage mai maria mekunyuo ni na kiaya na toroguo wika ni ndera na kiaya na ni ndamakania hindi iria gwika uguo utikagie mundu ugikugia. Thikiriria Martin ni tondu wa wega wa Ngai. Ngai arotuma tutikagio ni andu aria me hinya wa wanake. Ngai arotuma tutikagio ni andu aria me icoka nene. Ngai arotuma tutikagio ni mathina macio me uhinya muingi thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai arokuonera njira ona ungikanyota Ngai arokuonera njira. Ngai oka ninaga mathina mothe ona uthiite na ng'aragu ya ndatu Ngai ni aroraga mathina maria uragerera utuku wa umuthi na undu wa hinya wa kigongona kia Ngai kou nikuo tugutumira andu acio magite thayo. Ngai wa Ruthu urocemania na inyue ungirwathirwo Boazu arehe kihonia kia mathina manyu thiini wa ritwa ria Jesu. Akiriguo Martin tondu ni kugite na andu oru muno andu ahumbikani na andu matari undu matangiario kwigie ona wirutaniirie no mari aria oru waku tungi Martin ni twigiaga ni tondu wa mathina makuria twaumire. Turirikanaga ikuo ciria ciakuirwo ni andu hau kiambiriria. Turirikanaga mathina maria maritwo kiambiriria ona kwina thina muingi tutiuragia turio tukagethe turagia kiria maitare toro no tutikirio tuoe tutiuragia maundu maingi turagia kiu maitare kana twitikirio tuoe. Takirora wone kuri andu makorwo na roho moru Martin tondu tiga ni andu aya mari na roho mwega wa Ngai ni kuri andu oru muno Martin gutiri wira ungi makorwo mahetwo no kugetha makorwo metikiritio kugetha Martin no hindi iria mona turateithika ni kiria giitika mendaga nginya kiu kiitika kiurire thi gitigakugune no ni tondu wa maguta ma Ngai na ni tondu wa hinya wa Ngai. Ngai akirwetekera kiria giathitwo gikugune gikugune thiini wa ritwa ria Jesu. Nikio kiratuma wone Martin ati kaundu gako na mundu ucio arakugiria wike gatingimuguna ona ndangika we
opportunity yo ndingi mufit mundu ucio ndari undu angikana kanya kau arenda gwakuhe no ena woiru nondu wa undu ucio ureka kindu kiu kiaro itiki Martin gitingi muguna no ni arakugiria woere hau Ngai wa Ruthu utuko wa omothe akirocerera mundu we situation ni teo Ngai wa Ruthu utuko wa omothe akirocerera mundu tocio wangangite agietha wera mundu tocio thireiruo wera-ini Ngai wa Ruthu akirogucerera Ngai ucio wetikiririe Ruthu getikirio arogote kindu kiu nigetha kimugune na kihune nyaciara we kindu kiria Ngai agutuhe utuko wa omothe kuna andu aingi muno Martin na andu acio maikarire ite iria ciari citu ndui ni kuri andu moyaga opportunity taru ndi gukoragwo ati kwi mawira maheanwo ni thirikari na mundu uragirie mawira mau maume ni mundu wira na ni mwandike ndangienda ona ciana ciake itingibatara wira ucio no ni akoragwo ahingiriirie gwikira baria mutiguteithika no mukurino mwe wendekaga Martin nigetha githomo gia kurino kigie na riri no ni kuri andu mekerire baria no ti uhoro tondu Ngai wa Ruthu ucio wetikiririe Ruthu ona thutha wa kurogota ngano ona thutha wa kurogota shaeri ari thutha marigiririo ni atukire mwene mugunda Ngai ucio tumete orogote shaeri ena hinya wa gutua mwene mugunda wekirererie tigana acio maragetha thie tu Ngai ni agutumaneire thie tu Ngai ni agutuma ritho ye Boazu rikuone ni tondu wa gwituma ni tondu wa kwirutaniria wira-ini uria uhetwo ni Ngai ni agugutumanira Ngai ni agugutumanira thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu merutanagiria muno Martin na kio kiao gikaga kuoneka ekambuni-ini arokaga tene gutire mundu recognize-aga mundu ucio riekaga no umuthe ndahoya hinya wa kigongona kia Ngai kio giaku gitigatuike gia tuhu kio giaku kingirogucia maitho ma Boazu kio giaku kingirogucia maitho ma Boazu nigetha woneke uconnectwo na destiny yaku haleluya ritwa-ini ria Jesu nigetha woneke uconnectwo na destiny yaku Martin no horo ucio ni mwega muno wa Ngai thank you my brother Ngai arogoco ni kuhingura kihugo na kiugo kiega niguo na wina andu ingi muno makwiroreire amen mitandao ni yakorwo yagira niguo Ngai na yagira magikorwo magiukatambura niguo riu maihurite kou makirorera mundu gwitwo ithe wa Methusela yes wina andu 2.2 aria marakwirorera Ngai arogoco mundu to Shiro Ruse Shilo kwira rathimo muno ni Princess agakuga ni ameni Ngai Evangelist Phil Sam agakuga rathimo muno Peter no tule matuko maigi mundu witwo Kesia K Kiarie araiga wi murathime mundu witwo Simon Ndungu araiga o imeni mundu witwo Ndirango araiga o imeni na ni tondu uma kihinguro gia tungatiri aria tuhaririirie muthenya wa umuthi niguo Martin Ngai arokurathima ameni na ni tuona thiini wa kanitha-ini wa Akorino niguo turiona twina mbegu itigarite njega niguo twina maciarwo ni nditiagira muno mundu uria yumiria na njira iyo akiriguo ni tondu ndimwiraga tigani ni kwiihuria ri ndingituire media-ini ici ungiagirwo tene na jehere agethi angano angano mendaga kunjomora guku na ningiyumia niguo ndina kiremba giki na ningenaga muria nguona mukurino gitu age present station ifurani itiganite riu na ningiona mundu wa Ngai tawe na athuri turarehe ni athuri maikitie matuko uguo hindi megukinya mahuruke matwiroragire haria tukiruta wira nigetha urathi wa Hagai ukinye uria arathiri akiuga ati naguo kanitha wa marigiririo ni ugakorwo na hinya na riri gukira uria wari ho haleluya Ngai ni areka undu mweru riu ri ni tondera unyingiririe ndungata icio cia Ngai niguo ndo mere uria wonekaga na uria wikaga namba yaku ya thimu tucoke tuingirie bishop wa mbere niguo atuhoere tondu umuthi tuiga ni kuhoya kihunjio kinini na kuhoya na rwimbo runini na kuhoya tuhoere bururi witu na mahoya maya no tugathi namo na mbere kuria Royal Stadium mweri 29 na Martin ngakorwo ku nigetha bange wira ndirakena na ngaruka tene nigetha thi ku kiwanje kiu giothe ngeragia na thiomi njikirite kanju na musibi wa rendi amen Ngai nigetha thi ngoma ciothe cigiko cihithite ku thi ngicingataga mina na nitugoka na Kenya wanu nigetha curia muko wa ngapi na umenye rucio niguo arathie Kenya wanu kirathimo kwa mamu wao haria Rwai na nitugathie Ibu
Kenya One no nginya tugathie ni tugoka nigetha riu nigetha hinya ucio tukautwara kuria Ruiru mweri 29 nigetha riri agakora na ngoma ya mundu wina ngoma na mundu tarathimirwo kwao riu kirathimo kia muciari ki hinya ki bata muno riu tiganie nikio ngoragwo nakio Amen. ngoma iria ciana ng'ethera nĩ nyingĩ na nĩ cikũragĩra maitho muthuri nĩ mwekũrora huga kũni anga no amenyerire ngoma nawe tondũ rĩrĩ ũtakĩinainaga muthuri ndingĩinaina maũndũ maingĩ marĩa ũgeragĩra mangĩgerwo nĩ amwe itũ mũndũ wa Ngai mangĩinũkire tene ũkĩonaga tukiumĩraga rĩngĩ na nduma na ndũraumĩra handũ haya na andũ aingĩ muthuri tondũ nawe ngoma nĩ ikwĩhĩtĩkage niĩ gũcing'ethera na kũmenya he handũ ũthiĩte nĩ Ngai mwega mero ũrĩa wonekaga Martin niĩ page inĩ ciakwa ciothe njĩtagwo Peter Wagatanga na nĩ ndĩ page ingĩ ĩtagwo Wagatanga fan page ũngĩnyenda no ũngore kũu na namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo 0720 830 688 Cokere 0720 830 688 wina namba ĩyo maũndũ marĩa mothe ũngĩenda twarie nĩ tũkwaria na no tũgĩbangaga wĩra Martin nĩ ndĩwonaga na maũndũ mothe nĩ mega na mũndũ akorwo mũharu rĩ na mũndũ akorwo mũharu tũtiĩtĩkagĩria ũgĩthiĩ ũthiĩte nawe ũgagĩetha Peter Wagatanga ũkanĩ tũrĩ kambuni ĩtagwo Cash Sent Capital Investment nĩ akombanagĩra mbeca nĩ tũkombagĩra andũ o tũbeca oro tũnini nĩkĩo ona ena thuti ya goro na ta yaredi na tũrĩ na mbia nĩ Ngai mwega akũrĩ nĩ twagĩire mbeca ati ũyũ nĩ mbeca akombanagĩra nĩ Ngai mwega rĩu niĩ ndĩmũneaga mbeca agakombithania na mũndũ wa Ngai no ũkuongerera ingĩ titũ nĩ aregete kũreherwo itaninire mĩeri ĩrĩ atagĩrĩte atĩrehe maciaro macio nĩ maiganu mũndũ wa Ngai thank you Thank you Martin. Tuingĩrie bishop wa mbere aretwo ũũ tũkũingĩria Archbishop Gicharu nĩgetha rĩu nake oke tũhoere bũrũri tondũ Ngai nake athaithwo nĩ aiguaga Martin na mũthenya wa mweri 29 ũguo noguo tũgeka Aithiraeli othe nĩ ndamũnyita ũgeni tondũ niĩ nĩ ndĩ mũtongoria mũtungatĩri wa gĩthomo gĩa Aithiraeli nĩ njũĩ nĩ ũkona bendera ta 18 ciumanĩte thutha ũguo ingĩ ciona cihandĩtwo Ruiru na andũ mahana hoiti theri tũkĩte kũu na mũndũ wa Ngai nũkamba gũthitũka tondũ twambaga kũina ta tũrathiũrũrũka ũguo kidogo tũgacoka rĩu ningĩ tũgagĩcemia ũguo tũkaingĩra ngoma ciothe igathiĩte ũguo na bendera ĩkamĩka ũũ bendera ona yeka ũguo tondũ gakuo nĩ senior pastor Daudi Njenga wanye agakora thiĩte nayo ũguo mũndũ wa Ngai rĩtwa rĩa mũico nĩ rĩu itendaga kĩgwetwo mũno wone bendera ĩyo yathiĩ ũguo rĩu nĩ ngoma ciothe igĩtwaragwo mũndũ ũrĩa Kenya wa Nuari igĩtwaragwo ũguo na maũndũ makagĩa we Daudi wa nyamũ ici we Daudi wa nyamũ ici oh yes ili tekũgweta haha niĩ ndigũcigweta Daudi wa ici ndigũcigweta na nĩ nderwo ngũgeithia mũno nĩ my sister wĩtagwo Lopez na nĩ anjĩra nĩ agoka Gaceri tiwe ũcio rĩu rwe Gaceri rĩu rĩtikĩrĩ rĩtwa rĩa gũgĩbanga wĩra kwanja ũnjĩrĩre Gaceri nĩ gagoka kũu amenyage harĩa tumĩte nĩ haraihu na mami ndarĩ arakoma aikarĩte o harĩa Gatanga no gĩtĩ arathigĩria hau akiugaga njambe ũmũrona hau mũndũ wa Ngai nĩ niĩ ndarerire nĩ ũguo na maũndũ macio nĩ mega haya nĩgetha tũingĩrie our bishop wa mbere nĩgetha tũhoere 300 nĩcio ci haha na ithaa rĩa kerĩ ndĩrenda kũnengereria mũndũ wa kerĩ ndũgĩteng'ere thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti nĩ Kameme utume ciringi 99 kwina bonus ya andũ 30 o mũndũ ngiri 30 ũguo tũgĩthiĩ na mbere na kũhoya na kwĩrekereria mbere ya Ngai na gũthaitha Ngai na kũmwĩra aririkane bũrũri witũ wa Kenya rĩu ĩtĩkĩra tũkĩina rwĩmbo rũrũ rugaga atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩ ngenaga mũno nĩwe tũkĩrĩkia ũguo nake our bishop akorwo akĩingĩra ihoya-inĩ nĩgetha tũthaithanĩre bũrũri witũ rĩu atongoria othe a bũrũri ikarai haha gwa Kameme ahũri biacara othe a bũrũri ikarai haha Kameme-inĩ arĩa othe mendete bũrũri ikarai haha Kameme-inĩ we wendete mwana waku ikara haha Kameme-inĩ we wendete mũciĩ waku ikara haha Kameme-inĩ nĩ tondũ athuri arĩa ndehete haha mekĩrĩte kanjũ na kanjũ ici ciĩkagĩrwo hĩndĩ ya garũtitũ nĩguo na ũmũthĩ nĩ metĩkĩra oh yes my brother kwĩyuma gwĩkĩra kanjũ moke tikagĩrwo ũguo na itamerage na gĩtũmi kwanja ciĩkagĩrwo na gĩtũmi rĩu ndĩrona our bishop ena nguo ya matonyo mothe njeri no mona ũrĩa hana na mbuĩ nĩ iria cia Haroni iti citia gũkomba imbuĩ cia gwetha na mũthuri aimĩte o kũrĩa Gatanga nĩguo ma Gatanga nĩ ũndũ wa gũka gũthaithania bũrũri na tondũ andũ aingĩ nĩ mendete rwĩmbo atĩ niĩ nĩ ngwenda Ngai ũmenyage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga nguo iria twĩhumbaga he handũ hangenagia mũno atĩ angĩthengia hinya kadoti ũguo kandagĩka rĩera rĩaku ũguo ma tondũ ndonaga magĩtĩa na nĩkĩo Ngai ataheire mũndũ remote
tamaka Tondu korwo nĩ mũndũ korwo na remote Martin ũngĩthiga orĩrwo inĩte kĩgoco akaruta ihiga na wĩinire mũno we akaruta ihiga ngũhoria no ũgoci wothe ngũhoria we ndehokeire mũndũ no Ngai ndangĩhoria Ngai na nĩ Ngai wĩtha ndingĩhota gũgũcokeria wega waku mwathani no nĩ ndakũhoya ũmenyage ngwende mũno na ngũiguage tũkĩrĩkia ũguo na Bishop ahoye Ngai ũcio Ngai Yeni kwenda Ngai ũmenyage ndĩkenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega ũkanyenda hingo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga Ngai moyo naguo nĩ wawaheire ũgiragia kwe ũngĩthenia hinya wakwe ingĩtinda gathaka kwe ingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na kũiguage Ngai Kore mũthenya ona ũthuko nĩ ũmenyaga maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma kũrĩ mũthenya ona ũthuko nĩ ũmenyaga maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũtũmage kũrende mũno na kũigua ndingĩhota gũcokeria wega waku mwathani no nĩndakũtũmage kwenda mũno na kũiguage ũcio nĩwe Ngai gĩthũmbĩ otorie rĩathondekeirwo rĩrĩa kambĩ-inĩ ya igũrũ nake Saitani na nyũmba ciake nĩaraconoka kĩmbĩiria na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ti wega na thũire itoĩ na nĩoĩ na nĩamenyaga atĩ nĩoĩ Yesu ndĩna gĩkeno ndaririkana gĩikaro gĩakwa igũrũ no mũtheru nĩamenyithĩtie gũtigarĩtio hanini gĩtũire na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ na ndoĩ ti wega na thũire itoĩ na nĩoĩ na nĩamenyaga atĩ nĩoĩ mũtharaba ũyũ nĩguo thimĩtwo rũĩ rwa gĩkuũ nĩ Jesũ Saitani endaga kũrengarenga nĩguo ngĩringa ngatwarwo na kweri mũndũ ũtoĩ ndoĩ
Asante sana. Kabagwa Kameme muthenya wa Friday niguteithia Ngai kumuteithia na kumunengereria ugoci tondu Ngai ni Ngai na ndakagutwika Ngai gwithina kana gikeno ritwa ria Jehova no rigocagwo okira aya tulie okira Ngai wa Kameme kurakana mwaki uguo ni wakoro kuria mweri 29 kuria Royal Stadium kuma thaa 4 cia kiroko nginya thaa 4 cia utuku oyo iyo ni kionjo muroreri wothe wendete Kameme, mundu wothe wendete Kameme TV, mundu wothe wendete Kameme FM mweri 29 uguo ni gugakorwo kuria Royal Stadium. Ni tondu kigoco ikambia thaa 4 kinya cihande thaa 4 cia utuku ati ni kugoca Ngai ngoma ciothe na ikomboka na ikomboka bururi hau biu Jehova tukaiga daimono ciumbuke na ni ndina witikio na ikomboka na tutigacoka kuona ikuo ringi niguo tutigacoka kuona mirimu ire roneka ya cancer tutigacoka kuoneka mirimu sijui ya pressure niguo te mirimu ya ki iyo ni gutoma thiini wa ritwa ria Jesu. Riu tukiingira ihoya-ini ni tondu na bishop ni haririria hena ngeithi cia haha cia bata muno. Twina ngeithi cia muheshimiwa witagwo wa Mahua MP wa kuria Maragwa. Yes, mutumia mwega muno, mutumia njamba. Yes, thank you MP witu gwitwa Mahua na timu yaku yothe ni mwendete Kameme TV muthigi wa ruriri ona MCA wa kuria Mithi. Yes, witagwo wa Rispa ndiramwona wega muno muno wa Rispa wa Mithi na no Mithi ni kuhitukagira ngithie mucii tugeithirio John Mwangi hau. Yes, hau uguo hetagwo Mithi niguo hau John Mwangi, Pastor John Mwangi CCF CCF namuona sana. Asanteni sana nyothe mwe mitambo-ini na Pastor Tito wa Bethi ni ndaona andu acio manjira ngugeithie muno muno ndagitheka makwendete muno. Thengio muno. Message ni nyingi muno na message ingĩambia gucithoma tutingĩhoya tutingĩina uguo nĩ kuga erori ni aingĩ muno mahana nguya kuma kũndũ na kũndũ na tondu me hau nĩgetha mathikĩrĩrie tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũnengereria Ngai ũgoci na ndũkariganĩrwo tukĩhoya tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Mbeca ndĩnacio nyingĩ 300,000 geria mũnyaka ũyũ nĩgetha cikĩhanda thaa 5 kũhũrĩre thaa cigana thaa 6 kũhũrĩre thimũ ngũrio imwe na ũrĩkũ gwĩkĩria
tũkirie 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti nĩ kameme ũrĩa wothe ũkũhota nĩgetha Ngai akorwo arĩ mwena waku tũkĩthiĩ kwambatia mahoya kwa Ngai. Na ũgona wega mũno our bishop nĩ harĩrĩirie mũno ehumbĩte matonyo mega ndĩa hope kamera wakwa nĩ ũramuona wega mũno ndĩretha mũthuri ũyũ nĩgetha ndĩmũnyitie ũgeni kuma kũrĩa mwena wa Gatanga na kũrĩa ũguo kwa Ndemethio andũ amwe mũini ũcio wetagwo Ndemethio nĩ moĩ atĩ kũndũ kũu kwa ena hoi Ngai na marĩ okuo na no kuo ndamũruta ndamwĩra ũka haha nĩgetha ũhoere bũrũri witũ. Karibu sana our bishop kũrĩa microphone ũguo tũgeithie Mwathani Jesũ arogocwo. Ndikiũĩ kana mwerekera wakwa kĩrĩ hakuhĩ na microphone ĩno nĩ kĩhorire mũndũ gwĩtwo Reverend Kenyatta Ngai akũrathime Reverend Kenyatta harĩa hothe ũrĩ na gwĩke maũndũ mega wa cira wa kuma kũrĩa Kĩrũgũya. Asante sana inyuothe mwĩ hau mũgĩtwĩrorera Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Our bishop ndiũĩ kana microphone ĩyo nĩ njega. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ngwenda rĩu tũingĩre mbere ya Ngai na nĩ ngwenda ũrore kamera ũrona mbere yaku ĩno ũramĩona nene ndĩrahopu my director nĩ arakuona wega arĩ kũrĩa ũguo control room. Karibu sana our bishop no tũre marĩtwa maku wega. Asante sana. Yes. Mwathani agocwo. Amen. Mũrĩega inyuothe. Tũrĩega biũ. Ha marĩtwa njĩtagwo James Gĩcaru wa Kĩmani. Kuma kũrĩa Gatanga. Yes. Kũrĩa Kĩhumbu-inĩ. Itũũra rĩtagwo Nyaga. Na kũu nĩkuo ndungataga. Amen. Rĩrĩa narĩo ndabatithirio rĩa Roho Mũtheru nĩ tondũ nĩ kũrĩ rĩtwa riumaga na kũrĩa igũrũ rũrĩa James ndetanĩtio na guka ndacoka ndarehwo nĩ aciari akwa ngĩtwo Jeremia. Ũngĩcoka ũkenyaga uge Wacege ũrĩa ũhunjagia kanitha wa Biriciba ũkũrehwo mũciĩ. Tuge Wacege ũrĩa ũhunjagia kanitha wa Biriciba ngũrehwo o mũciĩ. Ũkũrehwo mũciĩ. Amen. Kĩgongona-inĩ kĩu. Amen. Na gĩtiraihanĩrĩirie na gwakwa. Ngai arogocwo. Hamwe na ũguo ngeithie acirika othe a Kameme TV ona arĩa mũhunjagia nao na acirika othe a kĩgongona kĩrĩa ndungataga na ngeithie mũhiki ũrĩa ũndugagĩra egwĩtwo ũũ etagwo Lucy Nduta wa Gĩcaru. Amen. Mwathani agocwo. Amina Ngai. Rĩu reke ndonye ũhoro-inĩ ũrĩa ũtũmĩte tũkorwo twĩ gũkũ. Yes. Mwathani agocwo. Amina. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩremba kana wĩtĩkio ũrĩa twĩtĩkĩtie. Mwathani agocwo. Amina. Kana bũrũri ũrĩa tũtũraga ũyũ wa Kenya. Mwathani agocwo. Amina. Nĩ tũraria mũno tũkauga kwĩ mathĩna mokĩte no tũtirĩ tũratuĩria gĩtũmi kĩa mathĩna moke na tũtirĩ tũratuĩria kĩrĩa kĩngĩtũma maũru marĩa matũtonyereire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ mathenge. Tondũ kũhoya mbere ya kũhoya mũndũ ambaga kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte. Mwathani agocwo. Amina. Ũru ũyũ ũke nĩgetha ũtũkore. Amen. Andũ othe arĩa marathikĩrĩria wega me bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya akũrũ na arĩa ethĩ ona arĩa nyinyi mũno mamenya matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga no thikagĩrĩria na wĩkaga maũndũ nĩgetha nake Ngai ũcio rĩ nĩ atũrutaga atĩ tũgĩthiĩ harĩ we tũthiĩ na mũthiĩre ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha nake atũkuhĩrĩrie nĩgetha atũtegere gũtũ nĩgetha aigue ũrĩa mũcaũ witũ ũhana. Amen. Na kĩrĩro gitũ kĩrĩa tũrarĩra twĩ bũrũri-inĩ ũrĩa kĩhana. Amen. Tũngĩrigwo nĩ ũguo no tũhoyage mahoya maingĩ matarĩ na anja. Mwathani agocwo. Amen. Mũngĩthoma ũhoro wa Jona rĩrĩa atũmĩtwo athiĩ aheana ũhoro wa matukũ marĩa matigarĩtie mũthamaki aigua ndeto icio na gũtũ gwake no ikinya oire arĩkia kuoya ikinya akĩmenya harĩa mahĩtanĩirie na Ngai. Mwathani agocwo. Amina. Ithuĩ na ithuĩ nĩ twagĩrĩire kũmenya nĩkĩ gĩtũmĩte tũhĩtanie na Ngai. Kũgĩe na ikuũ cia ciana itarĩ na mehia, kũgĩe na ikuũ cia andũ akũrũ magakuaga oro ũguo. Nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩmenya gĩtũmi nĩkĩ. Nĩ tondũ tũrerwo atĩrĩrĩ tũhoyaga na tũtiheo. Nĩ tondũ tũhoyaga na mũhoera wĩ mũgiro. Mũhoera wĩ mũgiro nĩkĩ? Nĩ kũhoya
kiria kioru kiria thiini-ini waku twagerire mbere kwamba guthie mbere-ini ya Ngai tukahera mehia nigetha nake tukamwira ni tukwihitie na ni tukwenda turekere Ngai twaiguire tha tondu Ngai ni arekanagira ona mehia mangikorwo mahana atia muthamaki uria urathana bururi uyu na nini yake na aria angĩ othe megũkwanene na aria nini aria marathamakĩrwo na aria marathamaka nĩ magĩrĩire gwĩtigĩra ũnene wa Ngai tondũ nĩ kĩhoti nĩ atagia mũndũ muoyo na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũgirĩrĩria agĩka ũguo mwathani agocwo ũcio ndakagwo na mbeca ũcio ndoĩ ũrata ũcio we mwene ũhoro wa Ngai uria ndenda kugweta uhoro wa Ngai uhatĩrĩirio harĩa gakona-inĩ andũ arĩa marĩ bata andũ arĩa marĩ igweta marĩragĩra Ngai mahatĩrĩirio harĩa gakona-inĩ mwathani agocwo gũtirĩ mũndũ ũngĩigua thithi akĩrumana kĩgongona-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtigĩra akĩaria ũrĩa kwenda kwaria kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mwathani agocwo kinya andũ arĩa nini maraugire nyũmba-inĩ ya Ngai gũtigacoke gũthio na mbeca gũkwaga gũthio na mbeca nĩkĩ mbeca nĩcio itũmaga nyũmba ya Ngai yagĩre mwathani agocwo na inyuĩ nĩ inyuĩ rũrĩrĩ rwa rũciũ mũkwenda gũkorwo mũtoĩ kĩgongona kĩa Ngai na hinya wakĩo na ũhoti wakĩo nĩkĩo kĩrigagĩrĩria andũ kwĩ mawaganu matikamakore mwathani agocwo rĩrĩa tũkũhoya tũhoyaga nĩ ũndũ wa mĩhaka itũ Ngai atũme thigari ciake cia igũrũ irangĩre mĩhaka itũ gũtigatonie kĩndũ kĩũru mwathani agocwo tukahoya mũthamaki witũ arangĩrwo gũtikagĩe mũtego ũngĩthiĩ njĩra-inĩ ũmũgwatie tukahoya nĩ ũndũ wa mũnini na arĩa marĩ thĩ wake magĩthiĩ ng'endo iria mathiaga makaumagara na thayũ na magacoka na thayũ na arĩa marutaga wĩra ũcio makagithio kĩene angĩ makarehe ũhoro wa kuga atĩ gĩthomo gĩa kwandĩka atĩ rĩu nĩgetha mũndũ ũrĩa ũhunjagia toguo ndĩrahunjia hatĩrio gakona-inĩ kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ kũroga gũtuĩka ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Peter ngenete mũno rĩa tũrarĩka wa ngware Ngai nĩ ahingagia ndacarĩtie kanya ta gaka nĩgetha njũke gũkũ we nĩwe ciugo icio nĩ ndaririe na rĩu Ngai nĩ andeithĩtie njũke gũkũ nĩgetha nyanĩrĩre andũ maigue atĩ Ngai arĩ na ũru nĩ andũ gũthaka na kĩgongona ũhoro wa Ngai nĩ wa gwĩtigĩrwo nĩ mũndũ wothe thĩinĩ wa maandĩko me thĩinĩ wa Zaburi 33 itũngĩkorwo hakuhĩ no ũthome Zaburi 33 bite haraihu ona ũmĩgwete Zaburi 33 Zaburi thoma hau kamũhari ndiũ kana nĩ tũkĩmĩona 12 Zaburi 33 ĩrauga atĩrĩrĩ katika mũhari gakĩ Zaburi 33 kamũhari ga 12 okay ĩrauga atĩrĩrĩ uga kũrathimwo-rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Ngai aikaraga thĩinĩ-inĩ waruo agocwo amina kũu nĩkuo nakuo kũrumwo-rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa rũngĩikara nja ya Ngai mwathani agocwo na nĩ tondũ ndikwenda gũkĩria hau nĩ ũndũ wa ndagĩka ciakwa reke thiĩ mbere-inĩ ya Ngai hoya na ibuku rĩraiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zaburi 33 ndamĩona haha tĩ kũrathimwo-rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa mwathani arĩ we Ngai waruo ona o andũ arĩa athurĩte magatuĩka ake kĩũmbe mwathani agocwo amina ciugo ciuma icio reke ithiĩ mbere-inĩ ya Ngai amina ndeta na igũrũ ĩtĩa-inĩ rĩaku Jehova Ngai mũkũri witũ amina Ngai ndacokia ũhoro igũrũ harĩ we Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ amina ndeta na njĩte kuona we Jehova Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ amen Jehova Ngai ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo twĩ mbere-inĩ yaku mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ Ngai witũ gũkũ gwa Kameme TV tũkĩambararia rĩtwa rĩaku
tukiuga we mutheru na we mwihokeku na tukiuga ati we Ngai wikaga maundu na nduri watiganiria ari othe magwitaga Jehova ithuĩ we twĩrĩ rũrĩrĩ rũrĩa wathurire ũgĩtũtua rũrĩrĩ rwaku kĩũmbe rũtathurĩtwo nĩ mũndũ Ngai Baba etĩkĩra gũtũigua Ngai Baba etĩkĩra gũtũthikĩrĩria Ngai Baba honokia ciana citũ Ngai Baba honokia bũrũri witũ nĩgetha bũrũri witũ ũgĩe na thayũ Jehova na igongona citũ reke ciĩtigĩrwo reke Jehova ũrũgame kuo reke ũtheri waku ũrũgame kuo reke Ngai wakwa andũ aku mambararia moko arĩa wamũrĩte na ũgaitĩrĩria maguta Jehova Ngai wakwa ũgatũigua na ũgatũthikĩrĩria wakorwo kwĩna itu rĩa ũru rĩkarũgama wakorwo kwĩna mogwati ma mĩthemba makarũgama mĩhaka-inĩ itũ twakwĩrwo ũtũme araika thayũ wĩtĩkĩre gũtũma marigicĩrie bũrũri witũ Ngai wa Isiraeli Ngai wa Jakubu ĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha tu ririkana mũthamaki witũ ona arĩa marĩ thĩ wake Jehova Ngai wa Isiraeli mahe thayũ waku nĩgetha magwĩtige na makũmenye na nĩgetha magĩathana bũrũri ũyũ mathane na ũhoreri waku na metie ũgĩ kuma harĩ we nĩ tondũ Jehova arĩa makũmatha nĩ makuonaga ĩtĩkĩra gũtũrathima tu tũhonokie kwĩ mogwati ma mĩthemba yothe bũrũri witũ nĩ twaregana na ikuũ cia andũ anini ona kũngĩkorwo nĩ mũndũ ũkauma gũkũ athiĩ agacarie Ngai iria itaragia na itaiguaga nĩgetha ciũke bũrũri ũyũ cianange ciana citũ gũitagwo thakame ĩtarĩ na gĩtũmi ũndũ ũcio nĩ twaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũndũ ũcio angĩkaumagara athiĩ agĩre Ngai icio ndukanareke akinye bũrũri-inĩ ũyũ arĩ na thayũ Jehova nĩ ndagwĩta nĩ tondũ Ngai wa Isiraeli nĩtwĩraga tuohe kĩrĩa kĩũru ndohithie makinya macio mangiumagara mathiĩ magĩre moke maitithie thakame moke mabarabara-inĩ moke kũndũ guothe ũndũ ũcio rohingĩrwo igũrũ na nĩ ũtatũ-inĩ waku Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri amina amen maũndũ macio ĩtwaoya tũkwĩhokete ma tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu ningĩ na tene rĩu ningĩ na tene. Wow. Thank you our bishop. Ona gũtũtigĩra ciugo njega taki thĩinĩ wa Thaburi 33 mũhari wa 12 atĩ kũrathimwo rĩ nĩ rũrĩrĩ rũrĩa mwathani arĩ we Ngai waruo ndikana wanyita ciugo icio o andũ arĩa athurĩte magatuĩka ake kĩũmbe amina ũguo noguo ndungata ya Ngai yatiga yatwĩra atĩ kũrathimwo nĩ rũrĩrĩ rũrĩa Ngai athurĩte na Ngai akorwo Ngai waruo ũguo ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Ngai ithuĩ tũrĩ rũrĩrĩ rwa Jehova ũrĩa ũtangĩrumĩka na nĩkĩo Ngai arĩ tũrehagĩra athuri taya makaria ciugo ta icio makahoya ta ũguo ahoya bũrũri thayũ gũkagĩa twacokia ngatho our bishop na wega ũmere ũrĩa wonekaga ũmere namba yaku kwĩ mũndũ wĩ harĩa nĩ ndĩmeraga andũ thuri taya moka gũkũ macera ona mũtũmĩra 100 kana 2 kana 50 mũndũ agacoka kũrĩa gwĩtagwo Gatanga kĩririkanaga atĩ ndahoire gwa Kameme mũndũ akĩndũmĩra 100 nĩguo ngĩthiĩ ngĩnyua gacai tondũ athuri aya rĩ magĩtũraga garo rĩu tũra kũingĩria Bishop Ibrahimu na nĩ nake ũcio ahoyaga gĩkĩthu ũguo kahora yambataga wega ta mahe namba yaku baba itũ 0712 512 735 tamĩcokere rĩngĩ 0712 512 735 ũngĩũka kũu Nyaga ũngĩũka kũrĩa Nyaga Gatanga ũrie Birishiba kanitha wa Birishiba wacege kana wone Tito wa Bethe kana wone Tito nĩ muoine na bishop mũno nĩgũkũrehe kuo nĩngũka anoka kũigana atĩa kana nĩndona nĩkĩo riri wa Jehova ũkoragwo na mũthuri ũyũ na rĩu Ngai akũrathime na nĩ ũgũcokereria harĩa tũkĩrĩkia ũndũ wa mahoya ma ngwatanĩro nĩga tũkiumagara asante sana
Thank you. Ni our bishop. Thank you. Reke anengere microphone yo kahora. Thank you. Ndoka kamera. Uko na TV ni. Amen. Muthuru cio imiri gataka. Kwiro ni kurikia. Na hatiri undu ungi. Asante sana. Ni athuri abatara macerete guku. Na ndu cio ni ndĩ marehaga TV ni. Ni ngai ma. No ireke ngwire. Na nikio migue one ngigakio ndukahuka. Ndukahuka. Riu muthuri ucio. Ego turaigaga ni ndahoire gwa Kameme na ngihoera bururi na ndahoeire TV ni amen ngitwo ni Martin wa Janet amen na timu yake uru ucio ti mwega riu ona korwo ni arathie ugu atembete ona producer kana atokoria magĩkirehe thĩna na nĩ mũthuri na mĩaka 90 ndenda gukuhetiri tondu wa mwana ithaa rĩaku nĩ rĩakinya rĩagĩthira nĩ kuhanda ndaganu ano agĩthwo nĩ Pastor John ũrĩa twaiga wa kũrĩa Mithi Pastor John wa kũrĩa Mithi kana tumwĩtaga John wa Ibrahim wa Miriam John wa Miriam John wa Mutune ina twĩrĩga kũhurũkia mamu wao kũrĩa Kĩhiũ mwĩrĩ nĩ mũthuri mũrata witũ na twanakona nake bandi-inĩ nĩ mũthuri mwega rĩrĩa ndĩrathiĩ igoco-inĩ ũguo cia macinani rĩ nĩ okaga tũrarĩ onake kuma thikũ na mweri 29 nĩ ũgagĩũka baba itũ na nĩ mwĩrire ũguo kũrĩa Royal Stadium na woka na taira wekĩrĩte hĩndĩ ya kũrĩa Rainbow ya rendi haya ndĩra kũingĩria our bishop Ibrahim nigetha nake oke haha ahoe ciugo iria na noigua ciugo iria thũcio mararia nĩ cia bata tondũ nĩ athuri a bata andũ kariganĩrwo mathaa maya ndigarĩtie ndagĩka 10 na kĩndũ nigetha cihande thaa thita ndĩna ciringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account nĩ Kameme rĩu hatiri ũndũ ũngĩ geria mũnyaka ũcio nigetha ndagĩka icio itigarĩte niĩ na ni Martin wa Janet ngoro ngĩkũingĩrĩria mbeca baribari thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ngoro ngĩkũnengereria tũgĩthiĩ na mbere na mahoya nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tugire wega mũno nĩ kũhoya na mĩario mĩnini na kiugo kĩnini na tondũ ona our bishop Ibrahim nĩ arĩkia kũingĩra ina rwĩmbo tũkuga atĩrĩrĩ mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire nĩ ndakũiguĩra tha ringa mũrango hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire mwago tũkonaga harĩ Mwathani mwago tũkonaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire karumbeta kega karĩ rĩera-inĩ karumbeta kega karĩ rĩera-inĩ ndonye harĩwe ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire mwago tũkonaga harĩ Mwathani mwago tũkonaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire amen thank you mothe tũigane mahoya na kwaria na Ngai witũ na kũmwĩra bũrũri witũ nĩ ũrabatara athuri taya tũkamaruta harĩa makoragwo mahurũkĩte tũkamarehe haha nĩ tondũ wa bũrũri witũ tũkaranĩria nao na rĩu ndona our bishop nĩ arĩkia kũingĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩ no kũmũnengereria microphone nake ambia tũgeithie nĩgetha tũkĩrũgaitha nĩ tũgũcokereria nake athiĩ na mbere na mahoya tondũ na ndagĩka nĩ nini mũno itigarĩte nĩgetha tũcoke tũrũgeitha tũcokererie nake ti ũngĩ etagwo our Ibrahim bishop Ibrahim kuma kũrĩa mwena wa Gatanga Gatonyo na anoka gũkũ na agatũhoera na rĩu nĩ acokereria oro rĩngĩ karibu sana baba witũ microphone ĩyo nĩ tũkwenda gũkũigua Ngai witũ arogocwo Mwathani Jesu arogocwo baba witũ karibu sana nĩ gũtũcerera oro rĩngĩ na nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ nĩ toro wanyu thaa ici mũbatiĩ gũkorwo mũhurũkĩte itanda-inĩ no nĩ tondũ wa kwenda bũrũri
Taici mathaa manyu amwe matwĩroragira mahurũkĩte itanda-inĩ magekĩrwo volume. Amen. Makera atumia ao mũtikahorie TV icio njigua Martin wa Janet angĩ itanda-inĩ maikarĩte hau. Na inyuĩ mũikarĩte hau mũkonekana. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mwĩta mathikabu arĩa maitĩirwo maguta bũrũri wa Kenya. Karibu sana baba itu. Asante. Mageithie. Mbere ngwamba gũgũcokeria ngatho. Thank you. Na mbere nĩ Ngai. Amen. Ũrĩa wakũheanire gwa Kameme. Thank you. Mwathani arogocwo. Amen. Njoke ngeithie mũroreri wothe wa Kameme. Yes. Na makĩria andũ a kĩgongona kĩa Ngai. Amen. Arĩa manduĩte rĩtwa rĩu. Amen. Togwĩtwo Archbishop ndiatirwo nĩ kũraiha ka gũtunguha. Acha. Nĩ ũrĩa ndarutĩire Ngai. Yes. Makĩona mandire matiragĩrĩre nduĩke mũrĩithi wao. Sure. Martin ciugo iria ngĩamba kwamba kwaria nĩ gũkwĩra ũhoro ũrĩa ũraria ndumĩte kũrĩ we. Yes. Isaia Ngai nĩ amerire mahinda mamwe ũkai. Isaia nĩ erire andũ a Ngai ũkai tũcire thutha arĩa amonire bũrũri wao nĩ wathũka. Isaia ithatũ ĩkoiga ihinda nĩ ikinyu tũkehererio andũ arĩa ogĩ na tũkehereria thingia ithitũ ona andũ arĩa macokagĩrĩria bũrũri ona athuri a kĩama. Tondu ũrakora mũthuri wa kĩama areta kĩmwana gĩkarute mbũri kĩaruta mbũri magacoka makanyua njohi nakĩo kĩroragĩre ithe agĩthuguma barabara na nĩ ũrĩa ne mbũri. Mwathani Ngai aroneneha nĩ amoneire mbũri. Ũndũ ũcio ũngĩ mũndũ gwĩtwa Martin ũrĩa wĩcirĩtie wa nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũcokanĩrĩre itũũra rĩa Rũirũ ũhoro ũcio ngwenda ũmenye ndumĩte harĩ we. That's God's paper. Na nĩ Ngai ũkwarĩirie hitho-inĩ ndaihu mũno nĩgetha andũ aitũ macokanĩrĩre tondũ rũrĩrĩ rwitũ nĩ rũrĩte. Na ngũhoya Ngai matu-inĩ atwĩtĩkĩrie gũgatũhe mbũtũ ya araika na Roho Mũtheru arĩa makarigicĩria gĩikaro kĩu tũgathiĩ kĩa Rũirũ na tũĩ twera Ngai ũguo nĩ gũtuĩka guo tondũ twambĩrĩria mahoya ũmũthĩ na tũgũthiĩ namo nginya mũthenya wa Kiumia. Kĩu gĩgakorwo nĩguo tũgakorwo Rũirũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ngwĩre ũtige kũmaka nĩ ũndũ wa andũ mekuga atĩa tondũ gũtirĩ hingo kwagaga thũ cia ũhoro ũrĩa mwega. Jesu anyaririrwo nginya agĩkinya kwĩra ithe njehereria gĩkombe. No harĩ ũndũ ũmwe tu Jesu rĩrĩa ahingũrĩirwo igũrũ akĩrorera akĩona bũrũri arorete gũthiĩ akĩmwĩra gĩkombe nĩ kĩembe mbame nĩ kĩembe mbane. We nawe ngũkwĩra tiga kũmaka nĩ thũ kana mĩario ĩrario nĩ andũ. Ciugo iria ngwenda kwaria ci thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 28 nĩguo na ikuga atĩrĩrĩ nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku na kĩo nĩguo menyerere maathani make mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ wĩkageri. Jehova Ngai waku nĩ agagũtũgĩria mũno mũno ũnenehe gũkĩra ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Harĩ anake wa Martin mwaceraga nao Ndewo no ngĩũrio kũrĩa moigaga matũraga ndũĩ no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũria wega wa Ngai thĩinĩ waku. Ngai nĩ agũtũgĩrĩtie gũkĩra thiritũ ya anake acio othe mwaceraga nao. So ũhoro wa ma Ngai araria ũrĩa wĩ ma na nĩguo agakiuga atĩrĩrĩ ti-itherũ ũngĩkaigua uge wa Jehova Ngai waku nĩ ũgakinyĩrĩrwo nĩ irathimo ici ciothe. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũra rĩanyu na ũrathimwo maũndũ-inĩ ma mĩgũnda yaku. Ũrathimwo itũra-inĩ rĩanyu na ũrathimwo ũciari-inĩ wa ciana na ũhoro-inĩ wa mĩgũnda yaku na wa rũciaro rwa nda yaku na rwa rũciaro rwa nyamũ ciaku njaũ cia ng'ombe ciaku na tũũri twa ndũũru ciaku cia mbũri. Mwathani arogocwo. Wona wetĩkĩra inyuĩ anake aitũ airĩtu aitũ bũrũri witũ mwetĩkĩra kũigua uge wa Jehova Ngai wanyu Ngai nĩ agũtaarani maũndũ marĩa mothe tũrona magwĩte. Ũndũ ũcio ũngĩ
Ngai nĩ egũtũrathima atuhe ũiguano. Bũrũri witũ wa Martin witũ nĩ mũgũu tondũ okorwo nĩ ithuĩ rũrĩrĩ twaragia lugha ĩmwe, o mũndũ ambĩire ũrĩa ũngĩ kĩano, o mũndũ ambĩire ũrĩa ũngĩ mũtego, hatirĩ ũngĩra ũrĩa ũngĩ nĩ tũgere haha. Nĩ tũgwĩthaitha Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩgetha etĩkĩre kũnyitithania rũrĩrĩ rwitũ, na toruo rwiki tũrenda Kenya ĩyothe tuĩke ĩmwe. Tondũ nĩ bũrũri witũ ũmwe twaheirwo nĩ Ngai, ũkĩrũĩrwo tũkĩingĩta obeberwo agĩthiĩ, tũgĩtigĩrwo ithaka citũ na andũ, Ngai agĩtwĩka maũndũ mega. Ũguo ũndũ ũrĩa tũngĩaria nĩ kuga atĩrĩrĩ, rekei twĩtĩkĩre gũtuĩka ũmwe. Mũthamaki ũrĩa wĩkuo rĩ angĩtĩkĩra kũigua uga wa Jehova Ngai witũ, nĩguo Ngai oiga ũmũthĩ nĩ ekũmũrathima ũhoro-inĩ wa bũrũri wake. Mwĩrĩre harĩa nĩ ekũmũrathima ũhoro-inĩ wa bũrũri wake. Mũnini wake etĩkĩrwo nake gwathĩka na kũnyiha, onake nĩ ekũrathimĩrwo bũrũri-inĩ wake, nĩ ekũheo beba andũ ake mamũigue. Mũthamaki wona etĩkĩra gwĩtĩkĩra Ngai, tondũ ũthamaki wa bũrũri ũyũ witũ woimire heano-inĩ ya Ngai, nĩ andũ a Ngai mahoire, nĩ andũ a Ngai meimire o ta rita rĩa mbere ũrĩa mahoire Saũlũ. Nĩ ndungata cia Ngai cia nĩ ndungata cia Ngai ciaimire kũrĩa, cikeima kũnyua tũkomagĩre makũnia. Na tondũ tũtiũĩkaine mũno Martin witũ andũ arĩa airemba, nĩ tũrĩ nyũmba tũthiaga gũkoma, tũkara makũnia, kũngĩ tũkara macoya, kũngĩ tũkara nyeki. Nĩ ũndũ gĩthurano nĩ gĩakuhĩrĩria, tũkĩgitĩra bũrũri witũ ndũkae gũitwo thakame, tũkĩgitĩra bũrũri witũ ndũkae kwanangĩka, tũkĩgitĩra hingo me ithurano-inĩ tũtikae kũnyitwo nĩ thũ kana thũ cia bũrũri ũngĩ ciũke. Na Martin ndagũthaitha nĩ wega ona rĩu twĩhaka meme-inĩ twarĩrie mũthamaki wa bũrũri witũ, ona twarĩrie itonga cia bũrũri, na twarĩrie anene a bũrũri, tũmene nĩ wega kũmenya nĩ kũrĩ Ngai wĩ muoyo, na nĩ kũrĩ Ngai ũhoyagwo nĩgetha matũũre ũguo mahiana, nĩ kũrĩ Ngai waragĩrio nĩgetha itonga icio cikare ũguo cikarĩte, nĩ kũrĩ Ngai waragĩrio nĩgetha ũthamaki wa bũrũri witũ ũrũgamĩrĩre kũrũgama. Ona rĩu wa Martin kũinainĩte nĩ Ngai mũrakaru, na wona andũ a metĩkĩra o toguo twerwo nĩ maandĩko magarũrũke maigue uga wa Ngai, bũrũri witũ nĩ ũkũgarũrũka. Ona ndũrabatara kĩhonia kĩngĩ, bũrũri witũ ndũrabatara njeci, bũrũri witũ ndũrabatara gũthiĩ gwethera ũteithio rũraya, bũrũri witũ ũrondeka tu o mũthamaki anyihe, mũnini wake anyihe, ministers manyihe, arĩa itonga cia bũrũri, athamaki aitũ arĩa maritaire na arĩa angĩ manyitane moko mecirie ũhoro wa bũrũri witũ, tondũ bũrũri nĩ mũnene kũmakĩra. Matige gwĩciria ũhoro wao, Mwathani Ngai arogocwo, matige gwĩciria ũhoro wao, na matige gwĩciria ũhoro wa gĩthurano gĩũkĩte, ũhoro wa gĩthurano gĩũkĩte, tondũ ndũĩ kana nĩ ũgakorwo kuo. Ngai mũthenya ũrĩa ũhetwo wa Martin nĩ ũmũthĩ, rũciũ nĩ rwa Ngai. Ũguo nĩ mambe meciria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ wa bũrũri ekũrĩa kĩ, ũyũ ũracinĩrwo thukuru-inĩ, mwana ũyũ ũracinĩrwo thukuru. Ta rĩu gwitũ wa Martin kwĩna kĩeha kĩnene mũno, tũrathikire anake matarĩ na ciana, anake mĩeri ta ĩrĩ tũthikĩte anake makĩria 10, ciana nini, rũciũ rũrĩa tũreterera, rũciũ rũrĩa meciria maitũ matarakoma nĩ ũndũ waruo, tondũ ithuĩ nĩ tũgũkinya handũ tũkome, no twakoma-rĩ rũciũ rwĩha. Mũndũ wothe niĩ ingĩtĩa na njigue kiugo gĩkĩ gĩkĩmwarĩria, nĩ mũndũ wothe ũratĩkĩra kĩa mwana wa rũciũ atiga kuona akĩanangĩka, ona kana waku agĩthoma-rĩ arĩrĩra kũ, ona kana master degree-rĩ ekũinũkia kũ. Bũrũri wa gathayũ-rĩ, bũrũri wa gathayũ mũndũ wothe nĩaga, ona ena degree-rĩ no egũcaya. Wa Martin andũ nĩ marĩrio na ihoya rĩrĩ rĩkũrĩa Rũirũ, wa Martin ĩtĩkĩra tũkera andũ ũhoro wa rũciũ. Ciana ici nini, our young brothers, our young sisters, twethe nĩ atĩa tũgwĩka, ithuothe twĩre Ngai amanyitĩrĩre. Mũirĩtu toyũ warika kũinĩra Ngai, kĩheo kĩu Ngai agĩũkĩrie na hinya mũingĩ mũno, na kwaga mĩtego arategerwo nĩ Saitani. Ũndũ ũngĩ wa Martin kiugo kĩnini tu na ũnjĩtĩkĩrie, aria nĩgetha tũhoe, nĩ handũ ha mũndũ ũmwe ikuũ iria iroka cia airĩtu anini meka ũhiki, athuri anini mahikania, nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũtugo wa ũndũire, na ithuĩ Isaia akĩarĩria rũrĩrĩ rwao
amerire rongoria ikihumo kianyu Jesus rongoria iki kihumo kianyu riu mwana ne innocent kuri aciarirwo ndoikana nyina ari murogi kana gukawe na riu ciana ici ne cikinyete mwaki togotire kigongona kirutagwo gya kumakura urathi ugakora mwana nyina ndari mugure so ndari mugure na gwete cigo cio hikine na riu tondu horo uyu mwana kebia ni arenda mutumia no nginya rutaniria kahikanie muciathi athi kuhikania we kirumi Mwezi ocio athie mwire tu athie kuhika weke rumigi atuona gukawe na maundu maya ari twahonoko hanini ri tukambiriria kwiyambararia njohi ti njega na so mwana wa gurigo na njohi njohi ndikanyua guko gwakwa nie ndi wa kiremba na nyoko na thoguo magurirwo na njohi ukambia guciara ciana igukua mbori tigathinjwo ni magongona ma ngoma mbori ne ngoma na ninge taro barunjiguaga ta ngukoma akinyoroka mwathani Ngai aroho amina Ngai irutu ndukahe gathuri gaka gaguciareire muiretu mbori kehake maguta nderu mwathani Ngai aroho riria athuri acio meguthiurũrũka njeo magithugumaga kuu angĩ makĩranaga kau gatagakwa wanjirũ Ngai arogũtũria mwathani Ngai arogo kau kamũratina nĩ andũ othe matige ũiru ũtanyuaga nĩwe watigire kũnyua na watigire nĩ ũndũ wa Ngai no ũkĩamũrwo ũkĩamũra na ũkĩrĩa mwĩhĩtwa aya matigarĩte rĩ nĩma nĩ haki yao ngoma icio irathime ciana mwathani Ngai amũthĩ rĩu ngwenda kuoya kanya ga kũhoya nĩguo Bwana asifiwe sana reke mũire tũhoete rĩ nĩ waria ciugo cia bata mũno baba witũ ciugo icio tũtamba tũthagumie na tũciĩcirie nĩgetha tũgĩcokereria kũhoya rĩ rĩu mũndũ etherie nĩguo rĩu nĩ tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno ũguo ũroiga ũkorete mũirĩtu nĩ ahika no mũciĩ ũrĩa ahikire nĩ kĩrumi akorire mũciĩ ũrĩkũ mũciĩ ũcio kwĩ mwanake wahikanirie nĩguo nake mũirĩtu ũrĩa oire nĩguo mũirĩtu ũcio kwao kwĩna kĩrumi kĩoru no nĩ tondũ wohonokio twĩnaguo one ũyũ mũnini tito wa bethi aragĩtũhunjĩria na haha twĩna mbũri ĩyo gũtwarane mahĩtia nĩ ũgũkua kũnyua kanyamũ kau cũcũ wanyuanyuaga na wewe nĩ ũkũgwatwo nĩ kĩrumi gĩa kwanyu gĩa kĩhumo etagwo Bishop Ibrahimu gĩcokererie twarĩke kuma mbũrĩki wa Kameme TV mũthingi wa rũ nĩgetha tũhoe ũmũthĩ gĩthomo nĩ kĩaga ke tũthiĩ mbũrĩki tũgũcokereria tondũ gũkũ nĩ gwa Kameme tũgĩcoka ndĩmũnengere kamweke nĩgetha etane na igũrũ na ndũkarĩga twĩ na our Bishop Kagiri arĩ o gũkũ tũthiĩ Kameme TV. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Siraheli sindonyo walieko unja Varia gukongoia yukalai gumekwa kuboko DSM Place 4 floor. Tokana gathone kuduta hatekaine. Karibu sana nitukwendete muno mweroreri wa Kameme TV tukwendete muno na ngoro citu ciothe na nikio tukenaga muno riria tuoka Sunday tukanyitanira nawe tukagoca Ngai hamwe tugakũngũĩra mawĩko ma Ngai tukariganĩrwo nĩ stress tukariganĩrwo nĩ monene no nyinyi witũ. Ngai wale mwake o magambo wake
na hero boko guthakira yes to mwire tu ina wega muno weta gote no male kwelolela magegele urathimwo nĩ mũthenya ũrĩa ndatwarirwo kanitha-inĩ ngĩrwo kwĩ Ngai ithe mwana na roho mũtheru. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi ya Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu Tiger One kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder akachomoka biguni akakuingilia moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa Abiru Chwadi mtoto kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, na rio muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kuingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Ni nguona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida, no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano, turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithiini wayo irenda gukurekiri na opposition. Githurano gia thirari no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ nini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Haya, mundu gwitwo Hilary Johnson Muteithia kuma kuria mwena wa Meru, asanti sana. Mundu gwitwo Naomi Getao, asanti sana. Mundu gwitwo Zakaria Mwangi, thank you muno. Gayara kurathima Susani wa Inaina, ona Juru Thomas, gayara kurathima kuma kuria mwena wa Deia Kamango, wakijira tabarĩra nĩ njega na igithiĩte wega. Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na makĩrathimo. Message nĩ nyingĩ mũno cia andũ arĩa maragĩtũmĩra kuma nginya cia kũrĩa cia mwena wa Kawaru, na ngagĩcokia ngatho nĩ kuona ũrĩa andũ aingĩ maikarĩte mĩtambo-inĩ ũmũthĩ na maroiga matini wa Janet nginya ciehande harĩa thaa 7 tũtirakoma nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno ũrĩa twawambĩrĩria ũmũthĩ na nĩ tũkaũrĩkia harĩa mweri 29
haria Ruiru Stadium kwa tukakona Kameme TV Kameme FM aria manyitiriire igongona riria Martin wa Janet. Oho ni tugakorwo tukiruguria nyimbo igire iria mwathani araheire kimera giki. Ni ugoka niga tuteithie Ngai tumwambararie tumukumie na tuhoere bururi witu o toguo ciugire waigua cikiario ni muthuri uyu. Athuri o nio mena hinya wa kwaria ciugo icio tondu matuko nio maikangitie. Ni muona mena nderu cia white. Uguo makiaria ni tubati kumathikiriria. Ciugo icio ciario ni muthuri uyu ati ni hari kanyumba hindi ria bururi uyu urona wikaritio ni hari kanyumba matonyaga kanyumba makomagira macoya kanyumba makomagira makunia kanyumba makomagira magakoma nginya gutari kindu ona kimakomera thimiti tugetaga garu tumetaga garu na ingi munyingi biu na guku icagine ni ukoraga igaru icio ni cia ndoro gugu kwina heho ire ikirwo guo na matimakaga na mathaje magakomera mathaje magakoma wega muno macoya makaro hau mundu akarara tu agithanira bururi na andu aya wira marutite nigetha bururi urugame ni wira munene muno na ciugo icio akiaria no wega gukimenya ati kuri na andu makoragwo na kuugu macinani-ini andu makoragwo na kuugu mahoyagira bururi ogwo iga ati tutimenyekanaga tutie na maritwa tutioikaine na nikio nie Martin wa Janet nie njikaga research yakwa gathi kuu macinani-ini kuu ngarehe athuri aya nigetha maririkane bururi witu riu nigetha thina mbere na ihoya riria tukumunegereria kamweke ndina muhotani wa ithaa riri ria keri ria rikia kuinikirira thini wa baby number ya 919155 ndukariganirwo no ithaa ri nario mundu umwe niwe ndatigarwo nake wa 300 tengera kugeria munyaka thini wa baby number ya 919155 akauti ni Kameme maita maingi nigetha ithaa riri ria mwisho ukorwo kiamukira mbeca icio riu riramenyithia muhotani witu wa keri ni wocio wareho thiini wa screen ni yaku kana TV ni yaku ucio uragitwirorera areto Samuel Derito ucio niwe muhotani witu wa ciringi 300 na Samuel Derito agikwera inini no wega ukianeria nake ngimenya mwena uria akiri nigetha confirm mbeca icio nigetha tuthina mbere na mahoya maria turagithina mbere tukihoro ni athikafu iria njitite muthenya wa umuthi thiini wa tafarini no ya Kameme TV muthegi wa ruriri hamwe na ithui. Haya ayekonda kiri hamwe na ithui no wega nyambe nyingirie our bishop rigi nigetha thi na mbere na kiugo kiria gutuheaga acoke ingire ihoya-ini andu karigano twi na our bishop Ismaili na kiore ha Samuel line-ini chaina yake. Hello Samueli Yuraria na Samueli kuhana ta Samueli kutie na uru we mwena uriku Samueli mwena na guku Nyeri chitagwo Martin wa Janet guku ni gwa Kameme TV ino tafarira itagwo gia kigoco gia Friday riu ni ngwirite andu magerie o mundu munyaka wa 300 na computer ya ndehera ritwa Samuel Derito ati niwe muhotani witu wa keri uguo ni kuga thimu-ini yaku tha citoranirie wina 300 ndore na riu ri waikia maita maigana kamwithio ukirorete pero mbeca ni ciaku ndathaka maita maita mau matatu Ngai ni agioka my brother nima ni ukoretwo ugiikangia ni ngoretwo ngithaka uguo maita maingi na nduri wero ni mutumia ni gute ni athecire no riu thaici ikarite uguo bashara ni athongire Ngai arokuhe ameni ningi tono wake gia mbia ri rumire na hau ukioe karia wiriragiria niguo aroke mugire niguo ena ciana asari na kamwetu ni kega ni kagire au naho ni wagite mbegu ngiri 300 ndona message haha thank you my brother. Haya ucio ni muhotani witu wa keri riu ndatigia umwe anaigo munegereria mbeca riu nake Bishop Ibrahimu reke arikiriri na ihoya nake Bishop Kagiri na kwakorwo akiingira. Karibu sana our Bishop tena thank you andu makenio ni message yo wa mahe na uikarage ukiaragia ciugo ta icio nigetha ciugo icio mundu akarara kwa matu no ni cia muteithia niguo Martin njitikiria na gitio kinene kiage gwa kuinuka
nyambe ngeithie maituguo tarora haria TV ni umenye ni haria iria tiga kora iyo ureyona iyo nyambe ngeithie maituguo gwitwo Sara Njoki uria nyina wa twana twakwa ndamwona niwe nyina wa Bita wa Gatanga niguo niwe nyina wa Jerry murata wakwa ngeithio muno hamwe na ciana ciake ndamwona mitambo-ini na andu aria mari nao ndamwona othe njoke ngeithie andu ndari kwamura muno Martin kuria Maua ndiramurire senior bishop na munini wake wi mbere biyo wari andu aingi muno aria mokite na ngeithia andu aria mari matura-ini tucirikaga ona aria tucirikaga hamwe na ndigerigwo ni kugeithia kiama gitu kiria na ndiramenya ndirakuona kuo kiama gikuria tureta Hosana Hosana kuria kinyitanite Murang'a yothe kwina harambe rodie turambiriria ru ni twambe tucokanire nyumba ya kurino yothe Murang'a ya Beci Hosana ya Becire kiretwo Hosana na riu itakiri hori ona gwo ndirarigwo ni tukuria Bita wa Gatanga riboti yoneki gwiciria ndikiri okuo no aria riu Bita no riu Bita nake no mundu bangaga wira ne kubanga ajira itiganite ritwa ri kuu na nitaidere kinyia ukanwe twetereire Hosana akurino othe ya Murang'a mareta Hosana othe ngai amarathime ne gukorwo mari Hosana wao kiama ni kiega kiu akono we riu turesara ni ndirahoya ngai wihokeku bia no inacio manageria makaremwo no ndiramau ni tukuhota na ni gukigirira amen akono we nacio itingithia handu tugithie kuingira ihoya-ini ni tuguthomera ini imwe tu mithome thiini wa Thaburi 37 ikuga atiriri wihokage o Jehova na wikage wega witurire bururi-ini na uthingatage wihokeku nirio ungitura wikenagira ni undu wa Jehova nake ni ari kuheaga maundu maria ngoro yaku ihoyaga mwathani ngai arogocwo uguo uria wiriragiria gwika wa Martin ni ukufaulu waikara witigite Jehova na waikara witigirite ngai ngai ucio gukinyitio muthi arwetikira guguturia na rekei tuingire mahoya-ini tuhoe ithuothe hamwe ngai ni guturathima ni ndathaitha na ngai iguru kuri we ngai ithe witu roho na Jesu ariwe mukuri witu ngai wa matu-ini ngai nduraga gutire ngai ungi iguru riaku kana thi waku we niwe ngai uria ukinyite ngai ciothe cia thi na iguru ngai witu ni wokinyite mitwe ya mothamaki mothe maria mathanaga thi no induma ndaguthaitha Murungu wa Israeli we niwe mwene maria maria manene niwe mwene muthenya no tuko riũa na mweri nĩ ciaku ngai Murungu wa Israeli twang'ethera kigongona giaku tuihũrĩtwo nĩ mũhera tukienda ngai aĩkwo kũrĩ ũndũ ũngĩtũcukĩra ithuĩ twĩtĩtwo gũkũ nĩ mwana waku ngai wa matu-inĩ ũrĩa ũthurĩte no kĩmũhotithia kũgĩa na platform ĩno ngai witũ mbere ririkana wa Martin no mwongerere matukũ ucoke ukume thu ciake muthamaki wa thayũ thu ciake ngai rotuĩka thu ciaku amuku ake ngai mũrotuĩka amuku waku we koguo ngai wa Israeli baba witũ nĩ kũgĩte ihoru na mũkayo mũnene mũno ona gũkĩra mbura yarĩ ya Rakeli tondũ atĩrĩrĩ ngai wa Israeli bũrũri-inĩ gũthira wathira twarutio na thĩ ciana citũ ciathira Gava witũ maninwo nĩ njohi na bangi na ndawa kĩarĩa matigara ngai makorwo nĩ ngoma cukuru makĩrio mĩaki mũthamaki wa thayũ arĩa angĩ baba witũ nĩ kwĩita arĩa angĩ mũthamaki wa Israeli baba witũ nĩ mĩtino ya barabara oi Mũrungu wa kĩrĩkanĩro ona angĩkorwo twĩhĩtie-rĩ maithe maitũ nĩ ngwenda ũririkane ngai baba witũ nĩ mambataga kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na kĩrĩ Mbiroirũ na kĩrĩma na mũtambũrũko wa irĩma cia Nyandarũa magũkayagĩra makiugaga thai baba witũ magakũrutĩra ndũrũme na ndegwa iria nene marĩithagia nĩ ũndũ wa rũciũ rwitũ rũciũ rwao nĩruo ithuĩ na ithuĩ twarika gũkũra ngai na ithuĩ tũtirĩ ihaki rĩa kĩ kana kĩ ndireke ndongwete baba witũ ingĩgũthũngũthĩria no na ũndũ wa ikua rĩa Mũrũguo gatũrũmeka ngai mwathani nĩ ndagũthaitha nĩ ngwarĩria mũtumia ũyũ wĩ kona-inĩ
uthinekanitio ni family yake ngwareria family eno hinyareirio eno yagete mundu ngirogoma ithenya riayo ne ngwareria Ngai wa Israeli anake amagete mawira Ngai witũ maratinda makĩriũnga rĩu nĩ ngwaria kĩrathimo Ngai igũrũ rĩao njoke ngwĩre Ngai wa Isiraeli ũranjĩrire ndĩ garũ baba witũ njage guoya tondũ mũrũthi ũtũranagia na kana ga thwariga werũ-inĩ na gakarũgarũgaga kuo na gagatuĩka thwariga nyanake ona ithuĩ no tũgũkũrĩra ũru-inĩ ũrĩa bũrũri ũyũ witũ Ngai na no tũriumĩra mũthamaki wa thayũ twahoya atĩrĩrĩ we Ngai wa Isiraeli baba witũ nĩ tũrĩ na mũthamaki ũtũhete mũthamaki tũrethire na thĩna mũnene mũno ũyũ nĩ ũthamaki ũrarĩ wa ruo nĩ ũthamaki ũrarĩ wa maithori tondũ nĩwe Ngai twakaĩire nĩgetha ũtũhe mũthamaki rĩrĩa mũthamaki witũ arĩkirie matukũ atĩrĩrĩ Ngai wa Isiraeli bara ĩno ĩingĩrĩte mbunge ĩrothira baba witũ ti kwenda kwao it is evil spirits ni roho wa ngoma okete wananga na unohe bũrũri witũ Ngai witũ twetia thayũ twetia ũrũmwe arĩa mũkĩria mahaki Ngai baba witũ mendie bũrũri mangĩrohotwo nĩ thakame ya mũrũ twetia thayũ bũrũri-inĩ Ngai wa Isiraeli kuma irathĩro ithũĩro gũthini na gathigathini twetia Kenya ĩmwe mwathani Ngai wa arĩa me muoyo athamaki arĩa maritete maheo gĩtĩo Ngai witũ arĩa marakinyĩtie bũrũri haha maririkanwo na waya Ngai witũ maikarĩire itĩ morie rigacea gakorwo ĩkĩ tũkamaganĩra mbara tũkamaganĩra mũndũ kũmenya kũrumana atĩrĩrĩ Ngai wa Isiraeli tonya nyũmba ya icirĩro baba witũ arĩria ngoro ici anake nĩ ithuĩ tũraheire wĩra marĩrie Ngai arĩria airĩtu aya arĩria mũthamaki witũ arĩria mũnini wake bũrũri witũ ũgĩe na thayũ nĩ twao ndaraika matu-inĩ Ngai witũ na mbũtũ ya roho mũtheru nĩgetha ĩikũrũke Ngai wa Isiraeli mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩna thĩna nĩ twakararia arĩa maroraga ikamba na mbere arĩa mathiaga Mombatha na kũrĩa kũngĩ makagĩra ithitũ hinya ũrĩa umĩte kũrĩ Ngai nĩguo honagia mĩrimũ yothe hinya ũrĩa umĩte kũrĩ Ngai nĩguo honokanagia marorete gũthira twagũthaitha Ngai mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩna thĩna na matiramenya kĩrĩa kĩramarĩa nĩ maingĩre nyũmba-inĩ cia thĩnjĩri Ngai na wathĩnjĩri Ngai aya-rĩ Ngai witũ marĩrie Ngai ciana iria coka kũhoya kĩrĩra baba witũ makamahe kĩrĩra arĩa moka mabatarĩte kũrathimwo woi Ngai makamarathima twahoya Ngai wa Isiraeli tũhotithie kũnina maũru mothe marĩa marakora ciana citũ tũhotithie gũtũhe hinya wa gwathana gũkũma ngoma na nĩgetha hinya waku Ngai ũthamake na wathane bũrũri ũyũ twaria atĩrĩrĩ Ngai wa Isiraeli muthenya wa kiumia kĩa mweri 29 Jehova Ngai nĩ twoiga nĩ tũgacemania Rũirũ na korwo ndetĩkĩrĩka nĩ bũrũri wa Kenya tũngĩkoima iturinya ciothe kũrĩa tũrĩ tũke Ngai tũcire tũkwarĩrie na tũkũgoce woi Ngai wa arĩa marĩ muoyo na nĩgetha tũkwĩre bũrũri witũ tũrakũbatara na nĩ tũrenda tũcenjerie mũtũrĩre ndũgatũhũra na ng'aragu Ngai na ndũgatũhũra na mũthiro na ndũgatũhũra na mĩrimũ Ngai nĩ twagũthaitha rĩu tũrathũkũmĩra mathibitarĩ Ngai witũ biacara ĩrĩa nene Kenya indo citũ tũranengereo agendi atĩrĩrĩ Ngai ndarĩria marwarĩte metereire gũkua ndemera matigũkua rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ megũkĩra aya marwarĩte mĩrimũ ĩtarĩ ĩramenyeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndatangatha rĩu mokĩre tondũ we wĩ Ngai wĩna hinya mehia marĩa mekĩtwo nĩ nyina ti ma mwana ũcio mehia marĩa mekĩtwo nĩ ngomi cia cũwe nĩcio rĩu ndohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndetia mĩciĩ itũ thayũ ndetia makanitha thayũ ona ndeteria kameme thayũ Ngai witũ karotũra nago platform ĩno waheire mwana ũyũ Ngai ũrotũra ũmĩmenyereire nĩwe tũmaga tũiguĩke Kenya harĩa yarũma Ngai wa Isiraeli ndagũthaitha gũtikanoke mwana nyũmba yakwa niĩ ndungata yaku akainũka na thĩna ũrĩa oima naguo mwana ndakanoime kũkanakũ Ngai witũ agacoka ũrĩa kũhianaga arĩa marwarĩte mwathani ndagũthaitha mahonie
aya magite kiria kiramaria Ngai witu moka twaririe to ni waragia twerene kiramaria twamera mahingia Ngai witu kamahonia tweguthaitha tondu ri Ngai aya magite guciara twarathima ndaiciare aya Ngai witu ciana irwarete ikariga ikaregwo ni kwario na guthie riu toiga maririe mamenye thiri wao mari ha Ngai ciana icio ciokere cietware thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ndahoya ciugo icio njui we Ngai we hinya njui we Ngai we nohoti ndirariria muthuri uyu we kunjite gwake agite kumenya guguthia atia muiretu wahikire kihiko gigituika thina mundu uturaga ndikagwo abutagwo Ngai uyu uturaga ndikagwo mieri iganona akayehera Ngai wa Israeli ona aria maroigire tutikerutire hema-ine ciakure woi mwathani na githe tiwe ugite tugwetwo aici na tunyani no roiga tuneane kiria gigiaku turutage muhothi ta uria wathanitwo nigetha Ngai ugaturathima twaguthaitha ciana icio citoro cihe thayu uromarathima Ngai uromamenyithia wega waku na aria marokirira kigongona giaku Ngai tutitoretie nyumba ino ni undu wa githomo tutitoretie kigongona ne degree tutitoretie kigongona ne diploma Ngai witu ni watwaririe no gituthura no gituhonokia na ni tutoretie bururi witu ne ngwatanira itu nawe twaguthaitha ariria mbunge wegomanite ariria andu acio marenda kunina ariake tondu hinda riri nirio wathanite mundu ni akendia muru wa nyina uria ngendia mwari wa nyina tondu ni urathi urahinga Ngai ndaguthaitha tuhonokie na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ roho na Jesu arĩ we mũkũri witũ amina ndahoya na ndacokia Ngai amen amen maũndũ macio twaoya tũkwĩhokete ma tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu ningĩ na tene tene rĩu ningĩ na tene maũndũ macio twaoya tũkwĩhokete ma tondũ ũrĩ mũhonokia rĩu ningĩ na tene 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 rĩu ningĩ na tene nigwenda bishop atuhe namba yake ya thimu na uria tukiugire athuri amaimaga kuraihu ungiona ni wega bishop toyo no murathime na tumai andu amaikaraga kuria garu andu amaricoka kuria Gatanga na andu aya riu ni ona Martin wa Janet ndi undu ingihota kumeka no ngurie we wita shabiki wa Martin wa Janet andu tao kamarathima ni tondu andu aya ni kwirutira kuraihu muno uguo bishop akihana kanamba gake uyu kona igana riaku kana meri muikirie tabia nigetha coke na ni njuyo nawe ni ukurathimanĩrio hamwe na ithuĩ na tabarĩra ĩno ni ũgũtũrũmĩririkanĩte tondu andu aya mena mbue na makinyĩtie mbue ici hemwe ni boiga atĩ thũmbĩoge mũtwe mbue nĩ ũthaka wa thuri mũtwe mbue nĩ ũthaka wa thuri na no wega kuhoyaga Ngai onayo gakinya miaka 10 uguo nani ndiriragiria nikio ndehaga thuri taya te muthenya wa methenya igakorwo ndiri kameme tondu gugitura guku miaka yakwa yothe ningi iguo mundu agiciria ati acha ndikara nguthi hangi na hangi na hangi riu ndi handu hangi riu no ngakenaga ndina mbui ngigitwo handu tahana nikakihoya gitago wanjana kana ngakiuga nini ndaturaga kameme no mwanake uria kiathia ndaturaga hau njaragia gutiri handu haturagwo uguo tia gwitura umbite ningi haya our bishop mahe namba ya thimu nigetha ku mundu ngenda kwaraniria nawe na agikugeithie ona acere gwaku tondu wari ciugo cia hinya muno karibu sana amen namba ya thimu yakwa ni 0768 73 45 65 cokera 0768 73 45 65 ya muico riu no ngimiuga na gikuyu ni wega muno namba yakwa ni kibugu mugwanja
ithathatũ inyanya mũgwanja ithatũ inya ithano ithathatũ ithano. Nĩ njega. Amen. Na rĩtwa rĩ kuma Dickson Ngugi. Eni Dickson Ngugi. Dickson Ngugi. Mũthuri ũcio mũkũria tũmaĩ. Amen. Rĩu tũkũingĩria mũrunaguo. Kende mwĩte mũrunaguo. Bwana Kagiri. Egwĩtwo Archbishop Kagiri. Na akĩahinge na kĩrĩa Ngai akũmũteithia nakĩo. Amen. Nĩ tondũ ũmũthĩ tugire nĩ mbui iraria gũkũ. Na Ngai amwĩke maũndũ mega. Na mweri 29 nĩ tũmweteire kũrĩa kĩharo. Mbui icio cikarũgama hau, cikarũgama stage ĩrĩa Ngai aheanĩte. Platform ĩyo. Stage icio cia matawa iramenamenũka ũguo. Mbui icio ikarũgama na twoe moko maitũ na igũrũ. Nĩguo. Tuthaithanĩre bũrũri witũ. Tondũ thogora ũrĩa ũrĩhĩtwo tu nĩ tondũ wa kwarĩria Ngai. Na nĩ njũĩ nĩ akaigua na nĩ agatũrathima. Haya, ndĩrenda gũkũririkania atĩ nake Bishop Kagiri akĩingĩra, ũririkane ndigĩtie mũndũ ũmwe thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Account nĩ kameme. Ndũkĩharakishe nĩgetha ndagĩka icio itigarĩte cihande thaa mũgwanja rĩ, ngũnengererie mbeca icio tondũ niĩ ti ciakwa nĩ ciaku we wĩ hau ũguo. Harakisha we wĩ hau ũguo. Tengera gũikia ciringi 99 thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Account ya kĩrĩ kameme thĩinĩ wa paybill number ya 919155. Account nĩ kameme. Harakisha na ihenya nĩgetha nake Archbishop Kagiri agĩũka haha na ciugo iria Ngai nake ekũmwarĩria, nake arie ciugo iria Ngai ekũmũteithia. Aimĩte o kũrĩa gwĩtagwo nĩ Kandara. Kũrĩa Kandara. Mũrũka. Kabisa. Kũrĩa akorirwo ingĩtaki. Kũrĩa kwĩ makorobia maingĩ. Yes. Mĩtĩ ya makorobia kũu nĩkuo yaragia. Ng'araria guothe. Kũrĩa gwĩtagwo Makenji. Kabisa na Nguthũrũ. Kũrĩa gwĩtagwo Nguthũrũ. Kabati. Na nĩgetha nake harĩrie wega nyita microphone wega. Tũine rwĩmbo rũmwe mwangirirwo gũtũnengereirie wega ũguo rwacoka rwarengeka ũguo tũkĩingĩra mahoya-inĩ. Nĩgetha nake Archbishop akorwo akĩharĩrĩria nĩgetha atũnengererie. Tũthiĩ sasa. Ikae Jesu ni mwega, atwendete ndoimire igũrũ agĩũka gũkũ. Nĩathetirwo nĩ andũ na nĩathĩnjirwo akĩũragwo tondũ wathiĩ nawe. Ũcio Ngai
nyokia kima muciĩ wĩyũire thayũ ũkĩra irio nyingĩ mũno muciĩ wĩyũire ngũĩ thamaki nyokia kima muciĩ wĩyũire thayũ ũkĩra irio nyingĩ mũno muciĩ wĩyũire ngũĩ thamaki nyokia kima muciĩ wĩyũire thayũ ũkĩra irio nyingĩ mũno muciĩ wĩyũire ngũĩ thamaki nyokia kima wĩyũire thayũ ũkĩra irio nyingĩ mũno muciĩ wĩyũire ngũĩ thamaki nyokia kima wĩyũire thayũ ũkĩra irio nyingĩ mũno wĩyũire ngũĩ 1 2 3 kamata kĩrĩa gĩatũma nyine gĩbungo kĩu kaba kĩenyũkia ngima nĩ tondũ kaba kĩenyũkia ngima kaba thayũ muciĩ wĩyũire kanyamũ kanini kwĩna thayũ gũkĩra manyama ũguo rĩ ũthamaki mũnini kaba ũthamaki mũnini wĩna thayũ gũkĩra ũthamaki mũnene ũtarĩ na thayũ kaba wĩra mũnini wĩna thayũ gũkĩra mwĩgĩra kĩnene gĩtirĩ thayũ kaba mũciĩ mũnini mũciĩ mũnini gũkĩra kĩmũciĩ kĩnene na kĩmũciĩ kĩu gĩtirĩ thayũ no mĩtongu nĩkĩo tũrahoya ũmũthĩ tũrabatara thayũ tũrabatara thayũ tũrabatara thayũ tũrabatara thayũ tũrabatara thayũ handũ hothe niĩ njĩraga andũ ona gũka gwa Kameme bũrũri ũyũ tũngĩaga thayũ ũguo onaga tũkĩingĩra gũkũ Nairobi gũcha nĩ mũronire hĩndĩ ya Gen Z andũ maramenya thayũ nĩ kĩ gĩkĩ tũrathingata ũmũthĩ maramenya mahoya nĩ kĩ na Ngai ũyũ tũhoyaga Ngai ũyũ tũhoyaga nĩguo na Ngai nĩ ithuĩ tũmũbataraga ĩno Ngai nĩ ithuĩ tũmũbataraga titũ wenda tũbataraga no atũre tũtarĩ ho andũ arĩa makuĩte my brother me mbĩrĩra-inĩ na Ngai atigagwo arĩ o Ngai hena gĩtoka kĩnene mũno tũragia history yakĩo kĩa Mambatha gĩtoka kĩu nĩ kĩa mũhĩrĩga wa meitaga Ahĩndĩ gĩtoka kĩu kĩraheaga andũ irio kũrĩa Mambatha nĩkĩo kĩrarĩ ene kambuni ĩtagwo Cement something ya thimiti Cement something na gĩtoka kĩu kĩraheaga nginya athĩni irio gĩtoka kĩu kĩrarĩ na mbeca nyingĩ mũno mbeca nyingĩ piũ tondũ ndĩragũrĩka history ka mũndũ ũcio no mũndũ ũcio nĩ arekire atĩa Ngai ndanagiria kwe one nacio no ũtonga ũcio onekĩte ũguo wothe Ngai ndanagiria kĩ atĩa ũguo nĩ gũkwĩra gũtũũra nĩ Ngai gũtiramakania ũrĩa ũhana nĩ kũnora nĩ wĩra mwega nĩ gwĩtua atĩ nĩ ũthaka nĩ ũrĩa ũratwarithia bũrũri wega atĩ nĩ ũrĩa ngakĩ Ngai angĩenda ũkue na egũtigwo arĩ o enda ũtũũre nĩ ũgũtũũra na nĩkĩo tũmũhoyaga ikaraga ikaingĩ mũkĩmwaragĩria tondũ Ngai abataraga kwarĩrio tondũ Ngai no atũũre ona itarĩ ho Ngai we no atũũre nginya we ũtarĩ ho niĩ njĩkaga ithabu rĩa thamaki arĩa makuĩte Daniel Toroitich Moi Eirima bũrũri nĩ rwarũgama Ngai nĩ arĩ atiga gũtuĩka Ngai Kibaki ũyũ bũrũri nĩ ũrarũgamire Kenyatta mwenyewe Kenyatta nyina ithe wa Uhuru mũrata wakwa thoguo na hurũka bũrũri nĩ warũgamire Ngai nĩ agire gũtuĩka Ngai gũtiĩ gũthaka na mũthuri ũyũ twaragia ũhoro wa Ngai ũyũ mũthuri na kanitha wa prophet rĩ naguo archbishop wao rĩ wa Kurino rĩ nake ndaragĩthire wa Njoke kanitha wa prophet archbishop wao wa Njoke nake ndarĩ ho na Ngai no Ngai ũguo Ngai ndakaga gũtuĩka Ngai nĩ tondũ wa atĩ tondũ ramwenda waikara kũmwenda kana kũmũteithia no gĩkeno kĩrĩa ndĩ nakĩo nĩ atĩ nĩ tuonete ithenya rĩake hamwe na mũroreri wa Kameme Kameme TV ĩkona ithenya rĩa Ngai atĩ mathaa maya matatũ nowe tu twagoca tutinagweca Ngaũ tutinagweta Ngaũ anga tutinagweta Martin wa Janet haragwetwo tuo Ngai o mũthuri ũcio nawe wĩ hau ũkahingũrĩra Kameme TV ũguo gekĩra volume gwaku nyũmba nĩ tondũ wa Ngai wega wa Ngai ũraikara gwaku nyũmba na ndakanage rĩu tũgĩthiĩ kũigua Archbishop Kagiri menya wega wa Ngai na hinya wa Ngai na ituria wega wa Ngai no tugi wa wega wa Ngai uikare nawe karibu sana our
Archbishop mwathani arogocwo kuhiriria microphone ni getha tukorwo tugikuigwa ithaa riri na ni thank you muno ni tondu ni ndiracokeria ngatho muno kwi Ngai ni tondu wa kumuona na ngatika na ngona mbu icio ti cia uguo na ti nyoneki ndirera andu na wongerera microphone iyo mburu korwo kuhotekeke ndirera andu gukorwo ngikuona ni kiama kinene muno inyue mutindaga haria garu-ini muhurukite mukihoera bururi riu ndakurutwo kuria muruka kuria uguo kuria uhunjagia kuria uthirukaga makanitha maku mothe wamba kumatiga tu watiga haria ukoragwo uke tu waririe makiri ma andu kana mamilioni maria matwiroreire nake Ngai witu igwe bururi ndungiaga ciugo igire mageithie ndamugeithia inyuothe eroriria Kameme TV. Yes. Aria muratwifarira mwi guku bururi witu wa Kenya. Niguo. Ona aria mwije ya bururi witu wa Kenya. Niguo. Inyuothe reke njuge ndamugeithia na ngeithi cia mwathani. Na nitumunyitĩtie ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Kameme TV. Yes. Ngai amwĩke wega. Amen. Onawe Martin wa Janet. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amina. Na agũtũrie. Amen. Mũbango-inĩ na wendo-inĩ wake. Amina. Ngenete mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũcoka haha mwaka ũyũ. Rita rĩa kerĩ. Sure. Ndiraiga kiu nĩ kĩama. Nĩ kĩama kĩa Ngai. Kĩa Ngai. Kũrĩ andũ aingĩ makomete. Sure. Na matanarikia mwaka niguo na ithuĩ Ngai no atũigĩte ho twĩ muoyo na twĩna thayũ na twĩna wega wake. Yes. Rĩu ningĩ ũndũ ũrĩa Ngai ekĩte mũnene mũno na wa hinya mũno nĩ gũtũma ati o kiugo kĩrĩa twarĩ nakĩo rĩrĩa twarĩ haha no kĩo Martin gĩtinakorwo gĩgĩthiru. Twacoka twĩna kĩo na gĩtwacoka twĩna wathi mwerũ. Ũguo Ngai nĩ atũririkanĩte na iririkana inene niguo na nĩkĩo tũgakorwo rũiru. Yes. Kĩgongona-inĩ kĩu rĩrĩa njiguire Kenya wanu nĩ agakorwo kuo etagwo Ibu. Njugire nĩ ngakorwo ndĩ kũu ũka baba itũ na ngakorwo ndĩ kũu ũka ona ũrĩa ũthiomaga agoka thiome nĩokia thiome ndauga nĩ ngathiomora mũthenya ũcio cithiomore umĩte harĩa Ruiru Stadium ona korwo igakorwo ihana atĩa cithiomore ona korwo igakorwo ci cia Titu nĩ ngacithiomora thiomi nĩ ikoyo Titu niĩ aikari othe a Ruiru magoka tukagomana hau ona arĩa magakorwo mena mathĩna moke Ngai nĩ agathioma. Amen. Mĩrimũ yao ĩgathirĩra kũu. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ kaima kĩharo kĩu kĩa Ruiru yeah. ena thĩna wa ũrĩa ũtũrĩte ũmũthĩnĩtie nĩ tondũ Ngai kuma hĩndĩ ĩrĩa gũtangathĩtwo tondũ nĩ tũthikĩrĩirie mũno Ngai hĩndĩ ĩyo nĩguo aigĩrĩire fairo yake metha-inĩ yake. Na fairo ĩyo ya Ngai Martin yandĩkĩtwo mathĩna marĩa othe meharĩrĩirie gũgakorwo Ruiru nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmaninĩra mathĩna. Nawe Martin nĩgetha ũmenye Ngai nĩ aragia rĩ nĩ tondũ wa kĩgongona kĩu ũharĩrĩirie mũno rĩ gĩkĩrĩka ũguo rĩ nĩ ũkona ũndũ mũgeni na ũndũ mwerũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũkona gũcenjeka kũngĩ kwa Ngai ageka onawe nĩ ũkaigua ona korwo ndũrĩ waigua thingithia cia roho nĩ ũkaigua nĩ harĩ ũndũ wekĩka ũtarĩ wa kawaida na Ngai ageka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu. Ũguo ndĩrarĩ thiĩ kũrĩa Gĩthumo Sando ingĩgakorwo Gĩthumo no rĩu ndĩraigire ngathiĩ gatano nĩgetha njuma ngakorwo ndĩ gũkũ nĩgetha ndikanacererwo kĩgongona-inĩ kĩu na Ngai nĩ ageka wega. Ndanyiha ha marĩtwa makwa njĩtagwo Samuel Elijah Kagiri na gwitũ nĩ kũrĩa Mũrang'a itũra rĩa Kandara kũrĩa Mũruka nĩkuo ndungatagĩra Ngai na nĩkuo ndambĩrĩirie ũtungata ũyũ wa Ngai. Nĩ ngwĩciragia maũndũ maingĩ Martin wa Janet ũhoro wa mawĩko ma Ngai na mũndũ nĩ agaga kuona ona tarĩu ona tawe no wage kuona rĩngĩ no ũriganĩrwo nĩ tondũ wa kũririkana andũ aingĩ tondũ mũndũ ũrĩa ũrikaraga akĩririkanaga andũ aingĩ rĩngĩ nĩ ariganagĩrwo nĩ maũndũ make na akariganĩrwo nginya rĩngĩ nĩ harĩa Ngai amũrutĩte. Ngwĩciragia ũhoro wa Titu tondũ Titu harĩa mangoraga mũtĩ-inĩ ngĩhunjĩria metũmwona tũnini makuĩte ndarama ndeciria ũhoro wake ũrĩa marahũraga
no muthi tito no uyu mena tumwana twao magoka makarahura na ni twamendete muno na makinya tondu tito ni ari muini muno oneka mwana kanini ndakiona atiriri Ngai ni ambagiriria guthagathaga mundu wake handu hanene muno ndacoka ndeciria no ngwiciragia uhoro waku kuria Kiambu ndona haria ningi wambiriirie guthagathagirwo ni Ngai kwa mutumia uria gwitwo Mama Jane na arokoma wega na nginyanagia muthenya wa umuthi ndweciritie ni ugakorwo handu ta no ni tondu Ngai ni onagia andu cioneki ni njui ndwagite gukorwo rotete wonete undu umwe wa maundu mamwe weciragia na wendaga uguo Ngai ndacaragia andu ariega andu aria othe wonaga mateithitio muno ni Ngai Martin wa Janet ungireherwo uhoro wa miturire yao ya haria mbere no wone Ngai ndoyaga andu ariega Ngai oyaga kindu kiria kiuru na kindu kiria gitetwo tondu Ngai niwe wendaga gwithondekera kindu nigetha agitue uria kuona kiagiriire ni gutuo nigetha kihanie uria kwenda kihane Martin wa Janet ndwari mundu ngiendirwo no Ngai niwe wakuoire agikuoya agiuka agiguthondeka ugituika kindu kiria arenda nigetha ukorwo ugikinyaniria maundu make uria arenda ihinda-ini riria utuku uyu wa muthenya uyu wa umuthi ndacoka ndeciria undu ungi uria batarite ni gutuma mundu acokie ngatho ndona ati Martin Ngai ni arutaga wira muritu muno ukaigua we urakomire thaa 4 no ngi arakomire thaa 7 cio urakomire thaa 7 agakua we urakomire thaa 4 cia utuku nona no ugukuhaniririe muno no theri no akua we ukuraihaniririe muno no theri Ngai agutiga muoyo Ngai no akugocwo na Ngai no agwikirirwo na no agutugiria nikio ndiraha mawiko ma Ngai ihinda-ini riri ndi mbere yake na ngehoka Ngai ni egwika maundu mega na Ngai ni egututeithia na ni egutuma turugume na Ngai kigongona kiu ni tondu ni ugitangathite na hinya muingi muno thiri wakio Mama Martin wa Janet no ukondekana muthenya ucio thiri uria humbagira kigongona ni ukondekana muthenya ucio ona akorwo gugakorwo kwina riua ni gukondeka kiundu kia mwanya kia muthenya wa mwanya utanaine na mithenya eno ingi ni tondu ni muthenya muhariririe na ni muthenya Ngai aufangite na kaubanga na njira nene na ithuĩ na twauma haha kigongona kiu gitikuma ngoro-ini citu tuguthie na mbere na gugithaithanirira na muthenya ucio no ukondeka ati Ngai ni ekondu na Ngai ni athingithia undu nduria ngwenda kwaria oro munini tu Martin nigetha ndonye uhoro-ini wa mahoya-ini ndenda kwaria ciugo nini muno ciaririo ni atumwo ihinda-ini riria atumwo mari na mwathani magiikara na ihinda-ini rimwe magiciria magikora Jesu makimwira mwathani turute kuhoya otoria Johana arutaga arutwo ake kuhoya uria Johana arutaga arutwo ake kuhoya Ngai na ihinda-ini riria Jesu aiguire ciugo iria ciario ni atumwo Jesu ndamaconorire kana akimera mathie no kumera amerire hindi iria mukuhoya Ngai ri muri uthagira ciugo ici ithe witu ri iguru ritwa riaku ni ria muru uthamaki waku ni uke uria wenda uria wikagwo guku thi utoria wikagwo ku iguru ndiakenda kuga atiriri muthenya wa umuthi andu aingi riu ihinda-ini riri kiria kimarite na kiria githukitie miturire yao na gikananga mawira ma Ngai tondu andu matuikite atungati matamenyete kuhoya matire maramenya uhoro wa kuhoya Ngai no mundu ni acoka atuika mutungatiri ni atuika bishop kana atuika pastor kana atuika ritwa riri inene muno no ndari aramenya kuhoya Ngai uguo turona angikorwo ni ukwenda kuhoya Ngai ri ni wambe woe ritwa riri riake umenye ati aikaraga iguru ucoke urige handu ha gutio uria muranie na maritwa maya mangi mothe nake Ngai etikie none Martin ritwa riu no ariga handu ha gutio handu hatari ha guthakirwo riu ihinda-ini riu ukiambiririe kuhoya uge uthamaki waku uthamaki waku ni uke uthamaki woka Martin urutaga wira uriku uthamaki woka ni kuhonania uhonanagia uthamaki woka mucio tarari na githomo ni guthomagwo
Othamaki warĩkia gũka mũndũ tararĩ na ũikaro akagĩa ũikaro. Othamaki warĩkia gũka mũciĩ ũtararĩ na ũtonga ũkagĩa na ũtonga, tondũ ũthamaki ndũikaranagia na thĩna. Na ũthamaki warĩkia gũka ũthamaki ũkahonania mĩrimũ. Ũndũ ũcio ũngĩ ndĩracokeria ngatho Martin wa Janet nĩ atĩ mĩaka ĩyo ndũrĩte nayo njikarĩte, ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai nĩandeithĩtie na ngahota gwaka nyũmba yakwa ya gũikara. Na rũciũ nĩguo ĩkahingũrwo mũthenya wa rũciũ, nĩguo gũgakorwo kwĩna kĩhingũro ya kanitha kĩa nyũmba ĩyo. Nyũmba yakwa kanitha nĩ njakĩte, nyũmba ĩno ĩkahingũrĩrwo, nyũmba ĩyo ĩkahingũrwo mũruka o hau ploti no haitũ, kuo tũgakorwo na kĩhingũro kĩnene kĩa maũndũ marĩa maratũma atĩ niĩ nĩ ũkanyona ndĩna ngũrani ya mwanya makĩria ma andũ aya angĩ othe thĩinĩ wa kũrĩa Rũirũ. Na nĩ ũkona ndĩna ũtiganu mũnene mũno na andũ aya angĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa niĩ Ngai anjĩkĩte na marĩa Ngai ageka thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Rũirũ. Ũguo Ngai areka maũndũ mega na Ngai na andũ metĩkĩre kũrũgũma wega na wega-inĩ wa Ngai nĩgetha Ngai athiĩ na mbere na kũmarathima. Na Martin ndũkanahĩkĩkĩre mĩaka yaku, ndũkanone ta wĩ mũcerere kana ũtigĩtwo kana ta ũtigĩtwo nĩ andũ aya angĩ, nĩ tondũ mũndũ wa Ngai ndakũraga Martin. Ngai ndataraga mĩaka ũrĩa tũtaraga mĩaka, nĩ tondũ andũ arĩa mataraga mĩaka nĩ methethũkagĩra makona ta mategũteithĩka kana makona ta megũtũra thĩna-inĩ, makehia matakinyanĩirie harĩa Ngai endete makinye. Ũguo nĩ wega kwĩhoka Ngai na kwaga kwĩhokera yani gwĩthethũkĩra, na Ngai egũkũigĩra ngathĩ nginya ngathĩ ĩrĩa ya mũico harĩa Ngai endaga ũkonekera, ũkoneka maitho marĩa Ngai endaga magakuona nĩgetha maumbũre Ngai na mauge kwĩ Ngai. Martin magakuona mũndũ angĩciririe kĩhiũ mwĩrĩ no ũkorwo kwĩna mũndũ tawe ũkũiguĩkana Kenya na iguĩkane nja ya Kenya matingĩamenyire. Ũguo Martin kwĩna maũndũ manene ũgwĩka tiga oro aya rĩu me haha rĩu gũkũ gwa Kameme, na Ngai nĩ egũgũteithia. Ndĩrenda tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya, tũhoe nĩ ũndũ wa mathaa. Jehova Ngai o we ũiyũrĩtwo nĩ tha no kaiyũrwo nĩ ũtugi. Wega waku Ngai ũiyũrĩte kũndũ guothe. Baba witũ gũtirĩ handũ ũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya ona nja ya Kenya. Ngai witũ ũrĩ o kuo, ona gũtirĩ handũ tũngiuga nĩ tũgũthiĩ ũkorwo ndũrĩ ho, ona kana tuge handũ ũndũ nĩ tũgwĩka na ũkorwo ũndũ ũcio ndũrawona. Mahinda-inĩ maya Baba ma ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũgũthondekeire, ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ gĩkĩ gũkũ gwa Kameme TV. Jehova nĩ twambararia rĩtwa rĩaku na nĩ twarĩnenehia nĩ tondũ wa mawĩko maku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku ũrĩa ũtũtugĩte naguo na ũgatũma tũkorwo twĩ thĩinĩ Baba witũ mũthamaki wa TV ĩno, na tũkorwo tũkĩiguĩkana kũndũ guothe atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ gũtirĩ ndeto ingĩ tũraria tiga ndeto ciaku, ona gũtirĩ no ngĩ tũrahoya tiga we. Mahinda-inĩ maya Mwathani Jehova Ngai mwega tũrakũririkania ũhoro wa mabarabara maitũ ũrĩa maikarĩte makĩonekaga mĩtino mĩingĩ. Jehova Ngai wa Isiraeli, ona gũgakorwo gũgĩite kwĩna ũitĩkangi mũnene wa thakame, na tondũ Jehova Ngai mwega maũndũ macio mothe mekĩkaga gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga wĩ thutha waku. Nĩ twahanda kĩgongona kĩerũ Ngai witũ mũthamaki thĩinĩ wa mabarabara-inĩ maitũ nĩgetha Jehova gĩkanie ũru wothe na kĩrũgũmie ũru wothe ũrĩa wothe ũkoragwo bangĩtwo nĩ ngoma nĩgetha yonanie ona kana ĩgocithie ona kana onekane tena hinya, o rĩrĩa twĩtĩkĩtie na tũkamenya atĩ Saitani ndarĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe ũrũgũmĩte namo. Saitani nĩ wa kũhotwo, ona Saitani nĩ wa gũtorio. Ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani Jehova Ngai mwega nĩ twarũgũmia ũthamaki waku mabarabara-inĩ maitũ mothe. Reke ũthamaki waku ũkorwo ũgĩthamaka kuo nĩgetha Jehova Ngai witũ ũthamaki wothe wa mũcukani wanangwo na unangwo
no kanio niwe na weka ũguo Mwathani Jehova Ngai wa Isiraeli. Baba witũ mũthamaki rũgũma thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ witũ, nĩgetha wathane maũndũ mega, nĩgetha mekĩke, nĩ tondũ mũgambo waku hĩndĩ ĩrĩa ũkwaria nĩũiguagwo, na mũgambo waku hĩndĩ ĩrĩa waria Jehova Ngai witũ kũrĩa guothe kwĩna inegene rĩothe no gũkira rĩkiraga. Ngai witũ mũthamaki nĩgetha ũthikĩrĩrio na ũiguo. Twagĩũka metha-inĩ yaku ithana ihinda-inĩ rĩrĩ Jehova Ngai witũ nĩgetha tũkũmenyithie na tũkwĩre atĩ nĩ tũkwenda mũthenya ũcio wagwetwo wa kũrĩa Rũirũ ũrũgũmie wĩ mũthenya wĩna riri, ona mũthenya ũtahana mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, nĩgetha nduma yothe kahotwo na ĩgakanio nĩwe, nĩgetha ũtheri waku ũgakorwo warĩte gĩikaro-inĩ kĩu, namo matata makũrathima mũthenya ũcio. Reke itu rĩaku rĩrĩa rĩaraga rĩgatatia matata mothe ma kĩrathimo. Jehova Ngai witũ rĩkorwo rĩgĩtatia matata ma kĩrathimo, nĩgetha kũndũ guothe kũrĩa gũkagerera andũ aku Ngai witũ mũthamaki magakinya na thayũ, na magakinya gũtarĩ na ũndũ ũkũmahĩngĩca, mohorithĩtio mĩnyororo yothe ĩrĩa yohaga andũ ihinda-inĩ rĩrĩa kwabangwo kĩgongona gĩaku. Jehova Ngai witũ nyororo icio nĩcio twatuangĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, irotorio irohotwo nĩ hinya na ũnene waku Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ Baba mbũtũ iria ũtũmaga ciaraika, reke ciothe cierekere Baba witũ na mĩena yothe, nĩgetha ikanie ũru na ikanie nduma, nĩgetha wega waku ũrĩa ũkuonekana ũkagocithia rĩtwa rĩaku, nakuo kũndũ guothe gũkamenyekana atĩ Jehova Ngai witũ we nĩwe wathanĩte na nĩwe warĩtie na mũgambo waku, nĩgetha ũkagocwo na ũgakumio na ũgatũgĩrio. Arĩa othe mayarĩirie gũgoka, ona angĩkorwo marĩ na mathĩna nĩ ũkeheria mathĩna ma mĩĩrĩ yao, ona angĩkorwo Ngai witũ mũthamaki magĩte mawĩra nĩ ũkamahe mawĩra ma kũruta, nĩ tondũ kĩgongona gĩaku hĩndĩ ĩrĩa gĩathana nĩ kũrĩ na njĩra kĩhingũraga, nayo mĩrango yaku nĩ ĩhingũkaga ya igũrũ, na gũkagĩa na irathimo ikwarũrũkio nĩwe. Ngai witũ mũthamaki ũikarĩire gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki, tũrakĩaria nawe ihinda-inĩ rĩrĩ, tũĩ Ngai witũ nĩ ũraigua na nĩ ũratũthikĩrĩria, na nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtwĩka wega na gũtũtungatĩra. No arĩa othe meharĩrĩirio kĩgongona-inĩ kĩu nĩ ũgũkorwo mathagathagĩte, nĩgetha makorwo mena hinya mũingĩ. Jehova Ngai witũ ũtahana ũrĩa ũngĩ, nĩgetha ũrĩa wothe ũkagĩa na mweke wa kũrũgũma thĩinĩ wa itũũra rĩu. Ngai witũ gũkaiguĩka na ciugo iria ekwaria nĩ ciugo iharĩrĩirio na igathagathagwo nĩwe, nĩgetha ikagũithia na inini ũthamaki wothe wa ngoma, naguo thayũ ũkonekana kũndũ guothe kũrĩa guothe Ngai witũ mũthamaki kwĩna ngũĩ ciothe ikeherio na ininwo nĩwe, nacio ciana iria ciothe cianangĩkĩte Jehova Ngai witũ inyitĩrĩrwo nĩwe, ona iria ciũrĩirio nyui-inĩ wa njohi, ona wa ndawa-inĩ cia kũrebia. Jehova Ngai witũ ũtuĩke wa gũciguĩra tha, na ũtuĩke wa kũihonokia, nao mĩciĩ ĩrĩa ĩgwĩte Ngai ũtuĩke ya kũmĩũkĩria, nacio mbara iria cionekete mĩciĩ-inĩ cia thuri na atumia na njũragano Jehova Ngai witũ ituĩke cia kweherio na cia kũninwo nĩwe, nĩgetha ciikaro igĩe na thayũ, naguo wega waku wonekane, naguo ũtugi waku Ngai witũ ũtũũre. Ũndũ ũcio nĩguo ndakwĩra ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũmũthĩ. Jehova njĩrĩgĩrĩre na njĩtĩkĩtie arĩa othe maratũigua, Ngai witũ nĩ ũgũtuĩka wa kũmarathima kĩgongona-inĩ kiumanĩte na kũrĩ wa ithe witũ Ngai na ona Jesũ arũe mwathani witũ. Amen. Oh yes. Maũndũ macio twaoya tũkwĩhokete ma, tondũ nĩ mũreũkia rĩu nĩgetha tene gĩtene Ngai wakwa rĩu nĩgetha tene. Thank you. Bishop, mahe namba yaku ya thimũ o ũrĩa tugire na ũrĩa tũgwĩkaga harĩ acio angĩ, nĩgetha kũngĩkorwo na mũndũ wĩ hau ũguo wĩna igana rĩake kana magana merĩ, athuri atũmaimagarie na kũmahe gĩkombe kĩa maĩ, nĩgetha mũndũ no aingĩre kamoka gaka rĩa gũkora kahingũre ithaa rĩrĩ anyue gacai, ona no aingĩre mũthenya wa rũciũ agũre gacukari, oige atĩ nĩ Kameme TV macambĩki marĩa tũrarĩ namo
mararugamire nani mahe namba ya thimu. Yes. Mbere reke nyambe ngeithie mutumia wakwa. No eguthie kunjuria to ni ngumerite. Etagwo Mariamu Wambui. Amen. Na ngeithie kimwana giakwa gitagwo Isaya Kinuthia na mutumia wake. Amen. Njoke ngeithie arata akwa othe niguo na arumiriri othe a kanitha wa East Africa Israel Church. Amen. Aria tutungatanagira nao. Amen. Ndimere ndamagaithia muno. Amen. Na Ngai amarathime. Namba yakwa ya thimu ni 0725 22 33 69. Meshokere. Namba yakwa ya thimu 0725 22 33 69. Aha. Ati waiga ni gifugu no mihota kumegweta na gikuyu. Ni gifugu. Ni gifugu. Gifugu mugwanja igiri. Ithano. Igiri. Ithatu. Ithathatu kenda. Thank you. Twacokia ngatho. Twikona na muthenya wa Sunday ya mweri 29 uhoe ciugo warie ciugo ta icio tugacokia ngatho. Ni kurikia turarikia tabarira na ni tukiritie na ndagika 5 riu ni kumagara tukona na muthenya wa Sunday oro haha thini wa tabarira ya Kigoco Sunday kwambiriria thaa 9 nginya thaa 11:30 ni tugakorwo oro haha. My brother gutucereire etagwo Harrison Mathenge. Yes. Na mwerekera wako no wega Harrison Mathenge agitugire kwa heri turaima murata witu no gutucereire riu ugoka mundu gwitu Harrison Mathenge. Thank you muno nigetha tukiumagane ni undu wa time ni tondu wa mahinda macio twarikia kuheo ni Ngai witu. Yes. Ni mahinda mega nigetha tumugoce na tumuhoe tondu oragia ati mutiraga ananarira hani tukuigwe mutiraga kaingi muno kwaria nani niki. Yes. Ngai araiga ati endaga kwaririo tondu uguo niguo endete. Thank you muno ni ngwenda kugeithania ona ni nyumite kuria gwitu kundu gitagwo Gicagi na Nyuki na kuu ndikuo mucii na nijua andu acio ni manjindoreire na ni ngwenda kumageithia kanitha othe wa kuria African Holy Ghost Christian Church na Nyuki. Yes. Acio andu othe nijua ni matwiroreire ngwenda kumageithia othe na ndimere ona Ngai aikara no agoka. Asante. On behalf ya timu ino yothe asante sana ndo wira wanyu mwega mwarikia kuruta cameraman Daudi, my director gwitwo Karanja, producer gwitwo Jose na rothe mwe nao hau iguru mwatuma tabarino igashire kaitwa murathi Mr. Karanja ni ukujirite your dad na mwa nyume mitambo-ini producer wa kana director wa ko director go muthe to Mr. Karanja baba wao akoragwo kura gwitagwo Kahuro na magakimenyithia ati kwina harambe na ndona kinjira muthenya wa harambe ni ri tondu wa njira haha my dad anasema ile harambe ya CFF Kahuro ni aranjita ni ngoka mundu wa Ngai na nitugathi nawe ndaguthi ni wega gikwira kema ya Mary na ugaikinyia. Thank you Mr. Karanja na baba wanyu hari ari na kuria Kahuro makegithirie reverend yo gwitwa Gatune ni okaga hana gatuhunjiria kanitha wa CFF. Ngai murathime na tukona na mweri 29 baba wanyu oke na reverend Gatune ndirakwenda muno haria Ruiru mweri 29 inyuothe tugacemania haria mweri 29 na aria gitucemania muthenya wa Sunday haha na aria gitucemania muthenya wa Friday na tabarira ya githima kia muoyo muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 2 cia hwaini o nginya thaa 3 cia utuku ni tondu iracenjirie gukoragwo muthenya wa Monday riu iriukaga muthenya wa Sunday. Muthenya wa Sunday kwambiriria thaa 2 cia utuku kinya thaa 3 cia utuku. Maundu mako mari mega jikiria na haha ko jikiria haha maundu mangire mathiru mundu wa Jehova ndiamenyithio kwina wina wa kurikiriria riu niwe ndiraiga jikirio na haha tondu ndiraigua yoni are wothini wa baby number ya 919155 account ni Kameme wina ucio tajikiria nigetha tukorwo tukiumagara aretwo Gladys Wairimo ucio niwe muhotani witu wa muthenya wa umuthi era-ini hihi Gladys Wairimo kuhana atia? Wega biũ. We thayo my sister. Ende thayo biũ ni. Rege no gutuikaria ginya thaa citagwo Martin wa Janet. Ni ngwirite andu magerie munyaka wa 300,000. Na computer ya rehe Gladys Wairimo. Manimo. Riu tukiaria igwo turaraniria nawe.
ngiri magana matatũ nĩ ciaku na nĩwe wahinga kesha ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kai Ngai akũrathime biũ. Nĩ ũkũhoete ũgeretie maita maigana? Ũgeretie maita matatũ rĩu ndakoga ndeigĩrĩra. Asante. Ngai nĩoka. Manĩoka maranenehe. Asante. Haya. Thank you. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngwĩciria nĩ mwarathimwo Archbishop ũrauma kuo wa mbere gwĩtagwo njiguire agũtambũra ndũramũririkana. Egwĩtagwo atĩa? Egwĩtagwo atĩa Archbishop wa mbere? Bishop wa mbere? Gĩcaru. Gĩcaru. Bishop Gĩcaru. Kuma Nyaga. Kuma kũrĩa Nyaga. God bless you. Amen. Bishop Ibrahim. Kuma Gatonyo. Kuma kũrĩa Gatura. Gatonyo. Gatonyo. Wothe no kwa Gatura ũguo. God bless you. Amen. Archbishop no watũrĩkĩria. Kuma Muruka. Kuma Muruka. Yes. Egwĩtwo Kagiri. Mr. Kagiri. Yes. God bless you. Na inyuothe mwe hamwe na ithuĩ. Ngai ndakĩmũrathime. Daudi. Tũkĩra kaintwo nĩ Jehova. Mũtungatĩri wa hunjirie wa mbere. Etagwo Peter wa Gatanga. Pangi kazi. Na Ngai nĩ amwĩke maũndũ mega nĩ kiugo kĩratũhe. Yote. Prophetesi. Inawezekana. Yote. Yes. Apostle. Yes. Evangelism. Na KK. Yes. Kigongona. Kuhandwo ni Kristo. Kwa heri ya kuonana. Asante. Yes, shalom. Shalom. Yewo ingai wakwa ingai wakwa ingai wakwa mokero basi wakwa ingai wakwa ingai wakwa ingai wakwa mokero basi wakwa Oshangai Kubasana rwembo ne mawimbo marĩa we Ngai wakwa ũnjĩkĩire Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩro goci wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mũkĩro goci wakwa Ngai Okirine wambirira kuwendo kigosero kiunagia takimoyo gitego Jehova Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukiro goci wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukiro goci wakwa Kigosho Yakira mukire ne wikorokia inya kuona tena thayo Yekora ikonya maroro ona ile ogekenda Osinge wa Ngai we ne kora bona twake Yewo Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukero goci wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukero goci wakwa Etoria turire tira etamilia milia ine totingerie kabosa totingerie Okoma mora bingo oneigo ine wasino yekena yakai Ewo Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukero goci wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa Ngai wakwa mukero goci wakwa
Here at Rose Gold Creole, there isn't just patties and plantains on offer. They're serving a taste of home. Once you eat the food, that's the first introduction to our community. The love we put in the food. The restaurant, which opened a little over a year ago, is a sign of Springfield's growing Haitian population. They came here to escape the violence and anarchy in their home country. Most of them are legally authorized to live and work in the U.S. under a program expanded by the Biden administration. Like many blue-collar towns in the Midwest, Springfield's population had been declining for years. Marjorie Kovaleski says Haitians came here because